supermarket inyo yothe hakuhe na waigera kuria gwetagwo Naivas, wona waigera wholesale shop ta kuria ABC stores na nginya kuria gwa Sam West. Please gura mutu wa Spencer. Tari mundu gwetwa wa maitha wa Quick Matara Jeremy Taboini. Na ni marahingura ruhonge rwa the 62nd. Wanafungua branch ya 62. Ukahona pa itikira kuria ngima ya Spencer. Jeremo ya gukungwira miaka 18 M-Pesa Sokoni Caravan niracera matura-ini ma Mount Kenya magikurehera uhoro mwega wigi uri ungigacirithia biacara yaku hamwe na utoro waku kugerera M-Pesa. Weyumirie riria meitura-ini riaku kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra reke ngũhe kiugo ũtũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Neza ithano na dagika 19. Mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Tumira Sawa Petroleum Jelly ni undu wa kumenyerera ngothi yaku tondu ngothi yaku ni yafatana ni ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondu ni manyoroku wega na ni mathakaragia ngothi na njira ya mwanya ukariganirwo ni kuhunyuka. Na riu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mubacirire makiria. Gura Sawa Petroleum Jelly umuthi kuma duka-ini o yothe hakuhi nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. Right, ni wageithio ni Nyambura wa engineer wa Njohi ni akugeithia muno. Nimesalimika sana Nyambu. Wageithio ni Shiro wa Naivas kubwa. Shiro akiwa kule Naivasha. Wageithio ni Joram wa Gikomba. Basi amukira na wageithio ni mundu witwa Maina Mataiga. Wageithio muno ni MC Kasharige kuria Girogiro. Wageithio ni Maureen Kabu wa Adequate Safaris. Oh, hi Maureen. Anasalamia wewe Alex wa Jamii Pishori. Edona Munywa araiga emitambo-ini kule junction ya Machinery. Agaithike muno. MC wa Mutingo, good morning. Karis Jeremy Ruriga. Good morning mundu gwetwo MCA kuria wa Thogori. Ekore Kiganjo araiga memitambo-ini. Nimesalimika sana. Brown wa Kelter Shoes. Yes, mundu gwetwo Guka PC. Jadi wa Iria. Mundu gwetwo Grace wa Samira Mobiles. Jesse Silvermist. Akiwa Ruai. Thank you. Mwarimu Kemiti wa Muriwe Kiria-ini Mathioya. Onesimus Muohi. Wa Maragi wa Njohi. Wageithio muno ni muthuri gwetwo Kenyua Farmford. Kenyua Farmford, thank you so much. Anasema umelost. Asante, mimi niko. Dashoka dona mundu gwetwo Rose wa LNT araiga Kameme-ini sana. Yes, wageithio muno ni Kiari wa Uwezo Tours. Thank you so much Maura wa Sagana arauga kinyire tene muno. Gura wa Thika Ekoria Thika anasema ako mitamboni na riothe maratwandikira metereire ndagitari tukamacokeria gatho muno makiria. Ni turenda gukwira horo wa gukungwira miaka 10 ya Skymart Supermarket. Yes, na aya magikungwira miaka 10 ya utungata ni marakwira wikinye ruhonge ruothe rwa Skymart Supermarket akuhi nawe ukenere discounts and offer. Marahingura kuma thaa 1 cia rucini nginya thaa 4 cia utuku. They are opened. No wikinye hare ruhonge rwa Kayole Kona hare Umoja Hasifu tena estate kuria Umoja hare hakuhi na Cooperative Bank ya Umoja hare kune market thoko-ini kwina Deacons Court hare Moi Drive hena Feroz hare Kangundo Road mena branch yegi hare Roy Bypass Matatu Stage na Kibo makorago hare kongethanira na Spa Mall. Wikinye ruhonge ruothe rwa Skymart Supermarket idariri marakungwira 10 years of service nigetha ukenere discounts and offers utagitigithia. CFF Kiambu Town manyitanira Kiambu Pastors Fellowship ne maragwetera kiungano kinene kiria gigakorwo Thika Technical Institute Grounds Friday mweri 8 nginyagia Sunday mweri 10 mweri wa kanana. Kiungano giki ni gia kuhoera family citu o hamwe na bururi witu nigoka tunange na tumomore kigogona kiikucia na ihenya kwaga mawira na muturiro wa ruo na gucakaya gutari muthia okawe murwaru na wewe na mundu murwaru na ni makahakwo maguta ma uhonio. Friday mweri 8 na Saturday mweri 9 kiungano gikambiriria thaa 3 cia rucini naguo Sunday tariki 10 service kajiria thaa 6 twoima makanitha-ini maitu ne theini wa hemana ne guku Thika Technical Institute Grounds inyuothe muri anyiti ogeni. Kameme Classified.
we murimi wa ng'ombe cia iria kana ng'ombe cia nyama, Hikem riu ni makororete na njira njega makiria nigetha we murimi utaragio faida. Hikem ni mokite na macumbi magutigirira ati ng'ombe ciaku ni cietia ndume na ihenya, cina ũgima mwega wa mwiri na ni ciraruta iria riingi. Mena Hikem Joto, Hikem Dairy Leak na Hikem Nyama. Kumenya maingĩ megiĩ macumbi maya ma Hikem, ikara mitambo-ini ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Wĩna mwana ũrarĩkirie form 4 na nĩ ũramwethera college njega, Michuki National Polytechnic Murang'a mena kothi cia artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Oho mena dual training program gũkũhotithia kũrutithia kothi ici wĩra iganda-inĩ o ũgĩthomaga. Mena kothi ta plumbing, computer science, ICT, cyber security, water engineering, food science and technology, general agriculture na science laboratory. Igeranio ciao ni Michuki NP, TVET CDACC, KISEB, HRMPEB na nĩmateithagĩrĩria arutwo kũiyũria HELB na HEF. Kũregister tũmarĩtwa rĩaku, KCSE grades, email na kothi ĩrĩa ũrenda kũgerera 0720634098 kana email ni registrar@michukipoly.ac.ke. Tukisema tumefungulia Value on Go TV tunamaanisha nini? The Mami Club walikuwa wanaenda Kware kupiga shughuli, wakapatana na bwana chairman na kina Lulu, wakaamua waingie Sumbwa Sacco. Kuingia tu hivi, anti boss fulani akaanza kutoboa kasiri, kakapol moja ilikuwa form ya coming stay. Sema drama. Tumefungulia Value on Go TV. Piga *423# kulipia Go TV Value leo kwa bei iliyopunguzwa ya 599 pekee. Ufurahie 40 plus channels ikiwemo Maisa Magic Plus iliyo na local shows za nguvu. Go TV, love it. Neza ithano na ndagĩka 25 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samedo agakwĩhorera mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njogu, John Njagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa mama mataha ma meji, Kariuki wa Kiarotara mataha ma njogu, nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mutheri. Nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds juma mothi mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672 *55#. Kayũka mũingĩ, Kameme. Kayũka mũingĩ, Kameme. Igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Ceceni itũ, Kameme. Noko gatigagia, Kameme. Igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Right, maundu ni maingi muno no ni turakena muno ni othikiriria itu tondu ni aingi mitambo-ini ya Kameme Kayũka Mũingĩ na ni njui ni metereire mundu gwitwo Dr. Rispa Mwangi kuma Health U no mbere yo kidogo tu ndirona thimo yaku gatwikanda sikosia kunesira nyonia tokoragwo na ideni ajenda ojerire bitagwo Mwangi no nimenyete macio ni maeni ni Mwangi uriko toe kuga na gikuyu muiretu ni gwendete akoro we serious rehenda taya wendo cheke analysis do akoro agenti ya ngoma
rehe data ya wendo jeke analysis ndugakoro agenti ya ngoma Masaria wa maknava ni Juarez no ready mahiga karaura Naivasha aya ucio etagwo Wanjiru wa rwimbo ruretwo agent ya mundu ucio githuri kiu kiuru muno ni kiinirwo ni mundu ucio gwitwo Wanjiru waya nie guonete rita rimwe na ndoka ndwarekire tumenyane atigire wari abiro ukine basa iyo ire pesa ndirakuonire Facebook ukiaria kiruthio mitare ndaigwa au nio ndiramakire sirongoria kaegwete ogwatine akoro we serious data ya wendo jeke analysis ndugakoro agenti ya ngoma uturi wa Amco Properties Limited Thank you so much Wanjiru waya uthiete wega muno no ngithii uguo ni uthiete wega makiria rwimbo rwega brand new song mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho kuri athikiriria itu othe guku Kenya na kuria na Kenya na makiria othe aria mendete kameme tafarira ciothe cia kameme ona tafarira ya gucanjamuka na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the team master Dr. Rispa haha na Eset gukorwo agiturutira wera uria guturutira mothe wa Beauty from Within no mbere yo hari fan witu muno kuma kuria California uhurukite ui pole sana ni ahurukite fan uratuthikagiriria na njira nene muno kuma kuria California na etagwo Evanson Mureithi Mukira ni ahurukite Evanson Mureithi Mukira ni ahurukite na ahurukire the 1st of July kuria California USA gamenyithio ni hindi mifango ya kurehe mwiri wake guku bururi-ini wa Kenya irathie na mbere koguo mathiko ni magukorwo magitangathwo hau thutha-ini na ngagicoka ngamenyithio ni gukorwo na micemanio kuria kwao Othaya Thursday o micemanio ya Othaya irathie na mbere every day kuria kwao muci Othaya Thursday and Friday micemanio gekika All Saints funeral to be announced later. Kauga pole sana kuri Evanson Mureithi Mukira na ni brother in love kuri my sister gwitwo nyina wa Mukira na agagicoka gakimenyithio ni murio wa the late ex senior chief Moses Mukira Gashoge na mami wao kana mami wa mwanake ogwitwo Evanson Mureithi Mukira niwe ogwitwo Kezia Jerry Mukira kana nyina wa Thiomi ndecire ndagweta wega poleni sana kuri bareo yothe ya Evanson Mureithi Mukira ni ahurukite kuria California ndarare hando kiundu uria giukaga kaigua ni waturo ni haha na thutha ucio Ngai arakiona ni wega mwanake ucio ahuruke koguo ngakiheana pole sana na ni wakigwa micemanio ni kuria Othaya na ewengi igagikorwo igibangwo kuria kuretwo All Saints Thursdays and Friday na riothe maracakaya mamukire pole shito. Thank you so much. Ndagitari Ruto ni akinyire gutirio ndungi ni thaa 5 na ndagika 32 ni ndirakwira mundu uyu ugwitwo Omondi ni erutire muno gukorwo akiingira murima Eriko bara muno nange ndi arioke guku njorua ya kothi ni njuni uguririkana ni arioke icoka kiuga ngaumire ruraya kiruturagwo ni mutwe akia gukinya gatuma riu kana jetragi Welcome na wakinya guku Petans we karibu muno. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Na riu nitukureheire ushumi package niguo gukuhotithia we urenda guthomera utelefona computer ukinyanirie kioneki giaku. We andikithia riri twina ushumi package turakuhe 15% discount no turena premium package kuria uravundithio private classes ukihuthira 4x4 vehicles na go save time. Premium package iroka na pick and drop services. Tusherera kasa
Kasarani Ohau Equity Bank, Sancton, Utawara, Kahawa West, Zimmerman, Gongu, Rogai, Kiserian, Kitengela na Mulologo. Thimune 0705 050504. Ni ufatairio ni mai matheru muciĩ gwaku kana mugunda mwega. Tiga stress. Riu no heo ngombo itagiria mai gutigirira ati no agacirithie muturire waku no remi waku kuhetukira Vision Fund Kenya. Vision Fund marakuhe ngombo ya naihenya iri urariha kahora kahora kuringana na uhoti waku. Na oho agikorwo ina mabataro mangi marabatara mbeca cia naihenya, Vision Fund ni makureheire kihonia kiria ni ngombo ya V Chap Chap. No huthire ngombo ino kuhura njeki biacara yaku, urimi waku, ona kana gukuria uturo waku. Oho mena education loan, roni ruri ungihuthira kuriha school fees. Marihi ma ngombo ya V Chap Chap ni mabacirire, no urihe kahora kahora na approvals ciao ni cia naihenya. Macerere honge ciao Nyandarua, Naivasha, Naikuru, Nyahururu, Thika, Eldoret na Nairobi. Ohoro makiria hura 0713-035-442. Vision Fund Kenya, mikopo nafuu kwa maji safi, kilimo bora, biashara yenye msukumo na elimu bora. Kameme Classified. Thank you so much Dr. Rispa Arehaha ana direciria togothi moja kwa moja ginya beauty from within. Na ndagitari ni ndirakoretwo ngimwira horo uyu tondu tari umuthi ni WCW. Unaweza endelea na kamera. Umuthi ni WCW. Yes. Itho tumia ni twenda guikara twina tukiro twega. Ni kure moture magwo ni kwanjie ni naku. Itho tumia ni ithuĩ tuhuthagira uhoro cia uthio njega. Yes. Mwiri waku ugakorwo wi munyoroku gutire mundu tenda kunyoroka. Ni kwanza ingiona ndina gathundo kana ka pigmentation ngiaga stress muno nganjia kuria treatment ikuma ku. Riu ndagitari ni agutwira horo wa beauty from within. Gutire mundu enda gukorwo ina kihara guku njuiri. Unataka kukuko na hairline na nywele poa, makucha poa, skin na ka glass dikuciretwo ngirathi. Na riu ndagitari tondu ari haha ni akuruta wira ucio. No mbere yo nie mwenyewe ni ndirathire skin analysis. Na no ginya ndware Stacy. Kwa skin analysis. Itanaje gwika challenge ya kunywa kindu agukorwo agitwira na ngirekererio mitambo-ini yakwa. Aturi aho kiugaga ati ni nyinukire agarenjikire. No ratangera maidi. Rocio kaikira page ni yakwa ni ukona ndarekereria. Na ndirarorwo skin muno uthio. Ure kwa analysis ya skin. Ndiramahe mo miaka. Iyo ndungikihenania. Iyo tire ugaga ndethate wanu ndethate ugekirirwo. Ona uga ni thate. Ukaharukio haria macini-ini. Iracokie iranyonia tuthi wakwa ni undigite muno. Ngai ni madirona toro. Ati uthio ni wathire. Uthio wathire. Weka na itekei. Miaka iri mbere meni. Aya Ngai. Ndarora horo wa UV. Ndio ndirero day top. Horo wa pause ndirero day sawa. Tumigotha ni turajia gukana ni muno haha gutheka haritho-ini no hati gathaga. Riu hau ndihakaga eye cream. Na niki kingi ndirerirwo na to pigmentation. Ni ndo ari mwe ni ucereirwo guku irabu-ini. Wagatoro. Ukihoragwo ni mba. Ndiramera mbera hurire mathiko kwa Joel. Igere muthio ni uthire. Riu ndire mona fino ni ndirenda gutwara Stacy tumira. We uthi waku uragutigire na miaka igana? Ane jeka face routine. No maranjira sunscreen. Mutumio ni urekira. Ndire na thina. Na ni kwaragia mbere Ngai nigetha tugateithania. Mam ndire na uru. Aigirerwa macini-ini. Turathi na kio muthi. Na ni akororwo. Tondu ni ndimuragia mamu unafanyanga skin care routine. Akajira ni escrabaga. Na ndirenda tuthimwo nigetha rucio hindi ya mucene gakorwo na kaundu gakwira Kenya uthio umutigite na eigana. Na watira niweka skin care routine, yes. Ugeka scrubbing. Scratching. Kwa nini unanisemea? Na waga scratch. Okay. Na maundu maingi. Nituguthimwo muthi nigetha ajia korora thaa ici ndina miaka yanyu ri ndauga ndiri o munini.
It's not about that. You start preparing now. Yes. As early as now. Yes. Nigetha ndukathie haria go treat. Uikare uri ukiroraga riu ni ati. Riu yakwa urona ingi kwa analysis. Jua jera wena fota tu. Ingi kwa analysis. Mundu uria miaka yake tatoranaga nothio wake na ndireciria ni kiruka kiao ni ngoni wa Wima Fest. Yes. Ni ngunia kwira miaka yake umutengagira teta no thutha. You know. Yes, ena ka baby face. Baby face ugo nego twiteithiria muno ni miaka ndireciria ni ariaga wega na kuheo miri miega na mundu ungi miaka wiguaga ndiratwarana na yake ni gatonye. Yes. Gatonyo nake akure na igana na ndreciria ni undu nduimagira kainuka kapaga koma wega na ni munyui maya turana sufa ya mai anko wiriga mairi ndagitari atana tura urauga atiriri ni urenda kuga runie inje kwira miaka yakwa muona ata ndiramuhenia Brazil muona ata ndatiga kamuti na haha ogu agwitirima by this 20 nitakusort ndio unichekere. Sida kuchekelea. Nitakusaidia. Cheka ishe sahi. Si kucheka. Sasa daktari yako hapa atakupatia treatment. Na lakini mimi nifanywa kama hauko. Within 3 months tutakuwa tumerejea. Dr. Rispa, a very good morning. Nedaria makana nedaye nania. Mafio. Tondokere na results icio. Results tu nacio. Ni ari results cia kilo ciakwa cia tene na iria riu ndi nacio. Ena results cio thio thaici ndireka challenge na riu after 3 months tucokere agukoro na results. No riu ciakwa ndugukiheana ni undu wa confidentiality ya client. No na ndinahenania. Aca ndunahenania. Ni uga mafio. Munyamu uthio ni uthire. Uthio utigire meni na ni guma. Nyihirie kilo. Kana nicio? Ni tukurora. Ithia muthikiriria akameme. Ma utoteithie mwena ucio. Ile ndirarota. Yana miaka 5 ugu. Reke tutiga kuga. Tukoiga rucio. Ithia muthikiriria Rispa. Muriega. Yes. Njetago Dr. Rispa. Yes. Na ndi guku muthi kameme. Twariririe uhoro wa beauty from within. Yes. Tuone niki tungiria nigetha tukithie na mbere na guthakara. Beauty from within. Beauty from within ni kiundu kinjangite muno tondu ithuĩ tugaga beauty from outside ukara mojwere ukehaka makeup ukehaka wanja ukehaka whatever uge scrub ugo tura scrub no na kuria thiini tutihotaga gu scrub na ati kuu ni kuo horo komete kuu ni kuo maundu mothe mari irio iria uriaga oria tugaga hindi ciothe irio iria uraria no cio citumaga uthakare kana ugie na ugima mwega wa mwiri so from within niki uraria niki urekira mwiri-ini waku kiria urekira mwiri-ri nikio gitugutwira kana wi sawa twakurora uguo ni tukuga uyu wanga niariaga wega gakothi kau ri nikega muno. Very good. Na gekorwo ni ndura na mai January ginya December ginya andu ni mekaga challenge. Na aya ndire ndona ndirenda tuthimo muno muthi. Ndirenda tuthimo ithuothe na majuice na masmoothie na itongoro na mwire no undigite na matikwarago na kindu. Othio ni muthiu. We can wait. 2:30. Yes. We shall be live on Facebook. And someone will be feeling like committing suicide. Turenda twajiririe tiriri introduction ya beauty from within. Yes ma'am. Introduction turauga beauty ri no muhaka yume na thiini no muhaka mirire yaku na maundu maria wikaga monanie mwiri waku wi sawa kana matume uthakare so niki uraria ni uranywa mai ma kuigana ni urarora mwiri waku uri ubataire tondu kiria uraria ri no kio githithiaga gigathondeka mwiri waku nokio giguthie giguthakarie no waga kuria wega no kwihaka ri gutiri undu ukuona wa bata alafu namenya wihakaga ukehaka utehakite ri mwiri waku ni ukuonania uyu ndanyuaga mai ma kuigania ndariaga irio njega ndariaga vegetables ndariaga matu
matunda so mwiri ni wonanagia ndirakena muno tondu we wi muhunjia wa horo mwega na ni uratwarana no horo uri uratuhunjiria in fact andu maroiga we uhiana sweet 16 wina taigana ni nginyetie 30 ngai Stacy we urona atia na iwa no nginya tweke challenge you are 30 plus yes wow rora ndosho maratuma data cia gutuia wow wow haya me seriously before God ingekuhe 23 24 for sure wow njiragwo no njoke cukuru high school na njikire ngo na ti mwiri ndirarora githii no korwo ina kamwiri kanini no na guo kumagara fiu yana mundu wa mungari oh that's so amazing yes I love that. Anyway, no watwira ati beauty from within ukarora skin, ukarora mirire yaku, kire oraria, kire kingiraga mwiri no tugaga mwiri witu ni temple, ni giugata ke nita mwiri witu ni temple ni kindu gia bata muno kire orekira mwiri nikyo gigutuma wikare miaka mingi nikyo gigutuma uthakare uri ufatire guthakara nikyo gigutuma wonekane wi mundu wa hinya so nikyo uraria nikyo urekira mwiri-ini ni gire bata muno so your diet ako ni dota boga ni uraria boga cia kuigana ni uraria matunda ni uranyua mai to makonywe mai tu memaika no kunywe herbal teas wekira ka hibiscus ugekira kajija ugekira lemon to mint rosemary bas ukanywa mai ni uranywa mai makuigana ungiaga kunywa mai makuigana ri mwiri waku hanaga ta umite ani ona wahaka maguta matingeigua so ndukarore tu mwiri na nja ndukanjire ni nguraga maguta ma 5,000 ni njikaga atia no nduraria wega yes wira waku no kuria migate no kuria machipo so diki uregerera mwiri-ini waku gutire very good turathie riri the do's and don'ts kana the do's the don'ts niki utafataire gwika twaje na the don'ts tucoke tuthie na the do's ni ate tutafati gwika ndufataire niki kindu kiuru ndufataire indo cia kwihaka ri ndufataire ku rely on cio muno uri ndirikitie kinwa ngauga na niguo ngora maguta magoro ndumagirwo ni Hana Juma from UK product machine ndiratambura ndionaga uguo so kire urehaka ri ndukarely on kwihaka ngurona indo icio cia bata cia kuria ako ni irio ako ni tu supplements wigurire kindu kingiteithia mwiri waku na kuo bado kuma na thiini ako ni indo ta njohi indo ta thigara kwaga ku hydrate indo ta shukari indo processed food ni indo ta crips ya mabaga mapizza ti indo cirongerera kindu mwiri-ini citirakuhe vitamins citirakuhe minerals icio cibataire so niki urekira mwiri-ini waku ako ni thigara na njohi mwiri ni ugukiagira kweli ndungithakara na twakurora uguo niturona uyu ri hena kaundu ikondo wothe na githimi exactly ni nyonete wariti horo wa stress na toro kwaga toro ni kuru biu they say averagely ufatire gukoma mathaa 7 so ngiaga gukoma ri kwanja ukagira unogete ukahana mundu utari nginya na gikeno secondly ri waga gukoma ri mwiri waku nduragia time ya ku regenerate na ku rest yani nduragia time iyo so ona okira muthenya uyu ngiri ni gukorwo na thina ndukuonekana ta koretwo wi sawa so stress nacio hinde ciothe rimwe wiraga Ngai oya maundu maya mo igamiri gothi ria wega wirore wimenyerere tandu ona wakua tha ici ri utire mundu kuaga tugaguthikana na exactly so wamba wende ria wega wimenyerere basically aturoiga gukoma wega na stress na kwaga gukoma ni guguthukia ngothi yaku na njuiri kumunyuka fio njuiri munyukaga fio gakora mundu ena kihara gikinyete haha wamuria niki ni stress wamurora thithi ahana tu stress ici cia bururima tukire na arwaru ici tukurehe kuria healthy you okay the do's do's re niki ufataire gwika niki ufataire gwika nigetha mwiri waku wagire
akoneta irio ni uraria irio iria cibataire ni uraria indo ta avocado maguta maria mega ma mwiri ni uraria indo ta walnuts nuts njogu cashew nuts ni uraria indo ta icio akoneta mboga ni uriaga mboga ni uriaga matunda berries indo ta berries, apples, indo icio ciothe ni uriaga irio ciaku cihana ate nike we incorporate irio ciaku kana we o muthenya no baga no pizza no thoda no na ndungi just junk exactly mwire waku ndugukorwo ukenete mwire waku aga gukena ona na njari ni tukuona nona kandu kiria urekira mwiri ni kindu gitari kiega na ni consistency tutirauga ni uru kuria but mind your body also niki urekira mwiri-ini no uri baga no ni uraria matunda after that ni uranywa tu mai yes ndo totiagaga cheat days yes gutiagaga na turi andu nitukwenda kuria twaru at least out of 7 days thiko ithano wirore wega exactly ria wega ria kiria girabatara mwiri ni koro marathimete itatete kilo na itajeti kunywa mai magiraiga ndeagu ka video karia karathirikitio guku TBT ngina na samike magiraiga is it 60 othiogera ri 64.2 decimal 9 madina stress icio riu ni irio uranjira tuikare tu hydrated yes nyua mai ikira ugo tu ka lemon ikira ka mint nyua ginger yani we menyeria kunywa mai tigana na thoda na indo ici citafataire mwiri sana ti oru cheat days but muthenya eno egere wirore wega yes wow supplements kwina cio tungi incorporate supplements ni nyingi yes kindu ta collagen ni koragwo njega ni kwanja ithondekaga ngothi ni itumaga miguthethire igatumaga ngothi gaku gatuike elastic uria uruga glass skin ni ka ngothi gatire na migutha ndurona mundu ena wrinkles handu kwi indo ta vitamin C ni teithagia na production ya collagen mwiri ni uthondekaga collagen yayo mwiri ni uthondekaga collagen waria irio iria cibataire tairiku waria indo ta vegetables some of the vegetables ni cithondekaga ni kuri kindu gitagwo thufu wa mahindi twitaga bone broth we chicken broth wa shamukia thufu ni kuheaga collagen na niguo andu matamenyaga tumahindi tu twega tu light twa ngukuri therukia nyua iyo ni gukuhe collagen na ya kuhere ona mwiri waku inaguo kiria githiaga na mbere ni with time as you age wakenja gukinya miaka ta 30 ni ubataire ku make sure ni ura supplement ni ura irio cigukuhe collagen iyo na no unywe ginya supplement ya kukuhe collagen koguo nayo collagen gateithie horo wa mwiri skin elasticity collagen iteithagia skin elasticity ngothi yaku ikanyoroka biu ni iteithagia njuiri kwaga kumunyuka na gutinuka ni hetumaga njuiri mere na kamihe strength ndigakorwo bado weak kama yako mundu thiaga o ahutio tucwiri ni ciothe agacikora uriri ni iteithagia bado ndwara ni uraigwa mundu akiga kucha zangu zimekatika kucha zangu ni soft ni kuweka makucha sana so even with that ni upatire kumenyerera kumana thini nigetha mwiri kahota ku produce collagen iyo ikamtuma ndwara icio cikorwo ci strong bado collagen iteithagia na joints andu aria maugaga ona ndihotaga gukira ndathie kioro ndingithie kioro kiria gia gicagi ndikirie kairima so kindu maundu ta mau ni iteithagia regeneration ya ligaments na tendons cia kiria so good for your joints, good for your skin, your hair, your nails, and also general immune system. Mwili waku raruta wira ate mwili waku ni mukenu urahota kurua na mirimu yes wow vitamin C indo ta vitamin C vitamin E biotin nicio tucietaga antioxidants ni cirutaga cells iria thuku mwiri-ini na cikateithia mwiri ku regenerate yes so akoneta collagen ni teithagio na vitamin C so ni uraria matunda maku wega ni uraria mashungwa maku wega because those are things that have vitamin C na no bado supplement biotin na ni teithagia na njuiri basically kumeria njuiri ku strengthen njuiri na bado ni kuheaga energy so yes gutuma ukorwo na hinya mwega ona ukirari kiroko wanywa ka biotin gakure ukaigwa mwiri wi sawa yes very good probiotics icio ni bacteria iria njega cia nda ni turaririirie hindi iyo ingi ni uraria indo ta
yogurt, nuranyua mala, nuranyua ucuriria wa gukia, cheese, nuraria cheese, indo icio fermented ni citeithagia the good friendly bacteria. Wena good friendly bacteria ndukauga nda yakwa nganga ni njiguaga ngasaga bloating ngadi ngiria kina kuhuhita. Yes, ndukauga mara mirimu ya atumia urinary tract infections ateo hede ndi thibitari. Wena the good bacteria ri maundu ta maundu kana cemania namo na bado anything daya kunoyo ya mbere irio cikinyaga. So daya njega ri ginya nutrients icio kuoyo na mwiri ri ithondeke ginya collagen iyo na indo ta icio ri nona ni raithi no ngenda ya kwena shushu ri ndungihota. Tutigirira daitu gut ni njega ni theru, we are detoxed nigetha tware indo ici ciothe from within ikahota gucungwo na kuruta wira na ihenya. Okay, yes, kwena omega 3 the good fats for the body, maguta maria mega. Maguta nimo matumaga ginya ona wahutia mundu ona etha bari nduraigwa ye mumu kana agathukite ni muororo tondu ni araria maguta maria mega ma mwiri. Indo ta thamaki ni cikuheaga, indo ta nuts, indo ta cashews, njugu, indo iria tuona no cia kundu guku guothe thaici. Exactly, mbegu cia marenge, indo ta flax seeds ni cikuheaga, chia seeds ni gwikira ginya mai-ini no nyue nona ni wagea mai na ni wagea maguta maria mega na wanyihia appetite na bado wagea calcium. So you can always no wikira indo ici ciothe na ciguteithie mwiri basically. Yes. I love this. Ni uko jirite ni urenda kwaria muno horo wa haria hetagwo collagen spotlight. He mundu roria terere collagen ni side effects na arutwo guku online ni marandika wega magakuongerera maziwa mala, yogurt ni sawa. All right, collagen ni side effects no ni kwenda kujira horo wa collagen spotlight. Yes, collagen ri andu aingi thaici ni ngirite market muno na andu matiramenya ni niki. Collagen basically ni mahindi. Mahindi we extract ri ni ukoraga wina collagen iyo. There side effects unless duramenya yumite ku. No ngimenya kuria yumite ri tondu kenge yumaga itha ng'ombe-ini, nguruwe kana thamaki kana irio. Yes, it can come icio ciothe ni sources of collagen. So no ikorwo yume nguruwe, ng'ombe kana plant kana ona nguku ona thamaki. Mahindi mau macamukio kana ma breakdown ri ni makuheaga kindu gitagwo collagen. So akorwo nduramenya haria yumite ri nirio ungikorwo na problem na tashwishi kuringana na kirio tariaga. No akorwo indo ta icio ni ona andu aria macamukagia thufu andu acio ni monaga collagen wega. Ni kwajanjiraga mundu camukia thufu ucio ambe unywe ikira ona ginger, turmeric, horaga gikombe o muthenya, gafirifiri, rosemary, ni uragia collagen. Yes, difference ni iyo ri na wa supplement igukuhe kiwango kinene ni ugukorwo ina strength iguru gukira ino ingi ya kunywa. Yes, koguo uka boost na the supplements. Mithemba ya collagen ni iriku? Collagen uguo twauga kwi marine riu ni ya thamaki, bovine yumaga itha kuri ng'ombe kana kuri nguruwe, ya nguku onayo ni koragwo na kiria na ni kuri plant based bado yumaga kuma kiria irio. So collagen no yume ni korego mithemba ingi kaingi ukaga itha ta powder, capsules kana liquid. Yes, ukanyua kana powder ukatukania na mai kana juice ukanyua. Reke tuingire hari BioSeal tondu niyo ndirenda gukirehera mundu gwitwo Stacy na nie day 10 na of course na my fans tondu ndienda kumatiga na thutha nigetha tuthi tuhingite sawa. So twina product iretwo BioSeal. BioSeal ri iguteithagia mwiri guthondeka collagen iyo. Yes, guthondeka iri ya mwiri. So wanyua BioSeal ri ikoragwo dikwaria science muno, but ikoragwo na kindu gitagwo silica na choline. Ciathi mwiri-ini ri citeithagia mwiri kuthondeka collagen iyo na cigateithia bado mwiri ku preserve collagen iria winayo mwiri-ini ndikahuthike oro uguo. So ona wahuthira ino na uhuthire collagen ri bado ni ukoragwo wina an extra benefit. Yes. So it reverse aging. So ndukukura na ihenya. Akorira kuraga na miaka 3
uratengerete kana ona o mweri ni urona tora kurari riu ugacokia thutha ukarenga reverse tugaga reverse kana slowing down yes. So ugakora process iyo ndirathi na ihenya muno so mwiri waku ni rehota go produce collagen na nona wakinya miaka ta iyo yakwa ya 30 ni ukoraga mwiri riu ni anjagia guthie thi yes anything mwiri ifatire go produce igathie yes so ino ni guguteithia riu ku preserve kiria wina kio na mwiri guthondeka yes so preserving your collagen cell regeneration ne guteithia cells cia kushirute wira uria fataire so anti aging ne go reverse aging megotha ndukumiona anti wrinkles nduguciona aya akoni njuire yaku ne gukorwo ina hinya is very strong akoni ngwandwara ugakora onacio citira koroshie week o hindi ciothe so Biosil ni product njega muno for both our old people and our younger generation tondu na maya ni tuga ni tufatire twajie tene kwifanga ni thaici exactly so akoni renda kindu giguteithia as early as now ukaje na kindu ta Biosil on top of mirire miega exactly andu ni maranjira maroka nduka-ini magagwetha magakwaga no ndirenda utanamera kuria ukoragwo unjire your parting shot tondu tururete thita yes so parting shot ni andu marore miri yao mamenye niki mararia na akoni urenda go supplement uko tusherere okay wikare na ithuithi ni tuguku guide twajie kwanja twikare ugo turaikarire nawe professional nutritionist professional cosmetics mundu agaikara nawe mukauga mugeka skin analysis te urekire mugathie process by process agakuonia niki ungihuthira niki ungiria ginya na thiini ni supplements ire kuungiria nigetha mwiri waku ukorwo wi sawa very good na riu tuguthie kuria tugugukora healthy uko thaici day healthy Yaya Center no nduka ikiri kuo nyingi nduka ni nyingi tauni kundu guothe ungiciria like about how many branches right now we are at 38 branches 38 countrywide yes countrywide na mundu angikika online no agikore ndagitari online tugukuhe namba ya online wa WhatsApp ni gukora mundu gukukwariria a nutritionist yes and professional nutritionist will speak professional it is yes tuhe namba cia thimu namba cia thimu twina 0719 200 000 icio ni cia WhatsApp 0719 WhatsApp wenda gutuhurira 0709 694 200 0709 694 200 ukaraniria na ndagitari torore beauty from within sio nje tu atije unashindwa mbona unachapa hivi bwana kumbe iko shida kuria noodles o muthenya na tamu very good thank you so much Dr. Rispa na ni watu teithia muno tondu tari umuthi ni tugugu celebrate muno ni ndu wa gutuhe gathiri kau na ni tukwanja gutondeka miri wega maundu macio mothe ni tuku reverse yes you reverse aging ugakorwo riu ugacoka ginya mundu acemania naye agakuria ni warenga miaka muno icire kaureka atia murimu ucio witu wa gutigwo ni miaka wa gutigwo uthio miaka igathonga we will reverse wow 100% 0719 200 ni WhatsApp na 0709 694 200 God bless you so much wagicoka matuka-ini ndugitugeithanirie sawa ugeithie nginya muiritu gwitwo Michelle nego mugeithia muno na ni maranjirire ndimugeithie muno na ni matuthikagiriria Stacy ni agupina beo ni ndirona agitio apin namba ya WhatsApp asante sana thenge muno muthikiririe witu turugeitha tucokererie ucio ni Dr. Rispa Mwangi kuma Healthy You oritwo ni rirakwira turari uhoro wa health ugima mwega wa mwiri tucokererie thutha wa mohoro thaa thita Robert na neineirwo ni rwathi wa Jeni haha takareithi na kareithi na thuti ndeciria nake andu arathie riu twagicokereria ndeciria nyamu iria ya Stacy ni kwanjiriria Raila we
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muigi no towe mundu ngengirwo ni ngoma tugwika ati tiga mundu ana guti mundu tangingirwo ni ngoma kile mundu agirire korari ni ufashiriru uria ngirugama naguo ndakorage mio. Kuna wababa wengine huwa wanapigwa na usiku na mabibi zao, alafu asubuhi kuamka inakuwa ni bibi ndio amepigwa. Sheria ifanye kazi kwa sababu Isiolo tunakaa kana kwamba tuko katika nchi ambayo ina sheria. Pia kuna Isiolo tunataka haki itendeke. Ila kugura musere nje ya buri igatiga murimi wa moyari musere uria ukuritio guku na njira yo ritu munene muno ukomete mastoini hu ni guthinithia arimi aitu uma weigiririku no shaba. Aramati a thukuru wa Gatoto community kuga thirikari irenda kumatunyukithia thukuru ucio na atongoria marorio mahingie ciraniro iria merire muingi. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni huko igitegwo na itate haria cionerwo cigeikia na noguo athuri maracokereria magiri na no mogururu cia micii. Jetagwo Mwaura wa Wanjiko. Ngucanio igi uramati wa thukuru wa Gatoto community uria uri itura-ini ria mukuru kwa Ruben gicigo-ini kia ubunge kia Embakasi ya muhuro guku Nairobi no ethiete na mbere kwihiriria aramati a wendi mwega aria kwa ihinda iraya makoretwo makiramata thukuru ucio makiuga ati ministry ya githomo ni imakungeirie wara wa kumatunyukithia thukuru ucio ta uria mwandiki witu Mwaganu wa Gacara aratariria. The outcome of the case was on our favor. Mtu wangu ni msichana, kila saa anaenda anashinda kwa barabara amerudi. Hata sijachukua report book, juu unaenda unaichua pesa, hatuna pesa, hatuna kazi. Nigethagathago kiria kironeka kaigete guthira giatira cukuru-ini wa Gatoto community uria uri itura-ini ria mukuru kwa Ruben gicigo-ini bunge kia Embakasi ya muhuro guku Nairobi. Aciari aria ciana ciao cithomagira cukuru-ini iyo magitetie kiria magwetete ta guthiogonyo ni ministry ya githomo bururi-ini iria ikinyaniirie ati cukuru ucio batie gukorwo ri rungu rwa uramati wa ministry ya githomo bururi-ini. As per the Basic Education Act, nasemanga all the public schools are free. Are free. So, lakini hapa wazazi wanaambiwa walete school fees. Tena wanaambiwa kila Friday, kila mzazi alete I think around 150 every Friday. Shule ni expensive leo. Kale ingekuwa shule ningeingia niambiwe leta 100 ndo usome. Hiyo ni nini? 100 ndo usome. Kwani unalipa mwalimu Saturday 50 ndio usome. Unalipa mwalimu. Uangalie namba ya wanafunzi, unaangalia vile watoto wanasoma. So bado kuna challenge. Gideon Daboki ni murugamiriri wa mathomo cukuru-ini uyu agitamburukia wara uria makoretwo makungeirio ni thirikari kuhitukira ministry ya githomo bururi-ini iria ikinyaniirie ati cukuru ucio batie gukorwo ri rungu rwa uramati wa ministry ya githomo bururi-ini. We had a very frustrating experience come January 6th where we came in and then we experienced forceful government takeover, and that one has already been reversed from the judgment that was delivered on June 12th. Ndio na gutario roguo afisi ya mubunge wa gicigo kiu kia ubunge Julius Mawathe kuhitukira muteithiriria wake nirumite kinigo kinyiriria ati thukuru ucio batie gukorwo ri uramati-ini wa ministry ya githomo bururi-ini ona thengia igoti gukorwo rikinyaniirie ati thukuru ucio batie gukorwo uramati-ini wa andu a wendi mwega na muingi wa gicigo kiu. Hii shule title deed ni ya serikali. Sasa hivi tunaongea iko kwa treasury hiyo title deed. Walimu wako hapo wa serikali wa nini chakula account iko tunashindwa ni nini wanakuja pale. Goko ni gicuka mucii munene wa bururi Nairobi na no ndiratuikania weru ni jetagwo DM Mwaganu wa Gacara. Thirikari ithiete na mbere kurutwo mahitia ni undu wa kwaga gutwarithia maundu ta uria atongoria mereire muingi hindi ya kampeini na oho gutiganirio kwa bara undu umwe na mathibitari ta uria Lawrence Kariuki aratararia. Thirikari no ithiete na mbere na gutetia kumana na maundu gukorwo mategutwarithio na mbere wega ta uria muingi wereirwo hindi ya githurano kihituku. Seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo wa Thang'wa hamwe na aruna ake aria me mung'ethaniro makiuga gutiri hindi o yothe marikira makiona muingi ukihinyiririo ona makiria riria muingi waimira barabara-ini kwiaria. Uriga ciana irathwo nigetha itikaumire street-ini nigetha matigoke kwaria nigetha ithuothe tucoke micii twacoka twakuria ri we ugatwira atiri turute ciana citu mitugo reke ngwire mitugo ciinayo na ikuoya kibandi na cio ekura na 2027 maya makuonie mena mitugo makuiga ati uthie mucii hau no turi nie ngire wa one term.
Oho Seneta Karungo wa Thang'wa nĩ acakaĩte nĩ tabarĩra imwe gũtiganĩrio ta barabara kaunti-inĩ ya Kiambu na ningĩ ona marigĩtarĩ gũkorwo matekũrũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa moyaga tũcui makauga ngemi, arĩa moyaga tũkũrwe makauga ngemi, na bara ĩno ĩ haha mbeca icio ciagĩrĩirwo gũkorwo itwarĩtwo mwena ũcio. Wĩre gavana wa Matangi atĩrĩrĩ, tondũ Thursday nĩ tũmwĩtĩte Senate gũka gũtarĩria ũhoro wa Thika City. Ona gũtuĩka nĩ ndĩranyita mbaru Thika ĩtuĩke City, no ndigĩtĩkĩra ario ũndũ ũngĩ ũrĩkũ atarĩtie ũhoro wa maũndũ merĩ, bara cia kaunti ya Kiambu na marigĩtarĩ marĩa magomete makĩria ya thikũ 60 mambe makorwo macokete wĩra. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu Rosemary Njeri Kĩrĩka na ũrĩa umĩte gĩcigo-inĩ gĩa Gatundu ya Rũgongo nĩaigĩte akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera barabara ya kuma Gatũkũyũ gũthiĩ Ng'ethu ũrĩa ĩngĩkĩrwo ramio na gũtuĩka mĩhang'o ĩyo ĩkoretwo ĩkĩgucia. Our main agenda here is this road because naona mimi nimetoka hapa na watu wa huku pia ni wakulima wa mayai. Kwa hivyo ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũngĩhappen gũkũ nĩ gũthondekerwo bara. Na mwana igwe nginya gavana okite gũkũ ngĩmũthaitha ngamwĩra gavana hata kama this road does not belong to the county, could you use your influence? Wabici ciothe ciagĩrĩirwo gũthio nĩ tondũ wa bara. Nĩwaigua bara ĩno nĩ ya national government. Wabici ciothe ciagĩrĩirwo gũthio gũtirĩ itathiĩte. Marĩtio itũra-inĩ rĩa Ng'ethu wadi-inĩ ya Gĩtuamba Gatundu ya Rũgongo hĩndĩ ĩrĩa marekinyĩtie kũũmĩrĩria bamĩrĩ ya ũrĩa warĩ hau kabere mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo Patrick Kariuki Mũirũrĩ na ũrĩa ũrorĩirwo nĩ mũrũwe wa mĩaka 48 handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Gatundu kũrĩa mũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Na thutha wa ikia kura ana kwandĩkĩra gavana wa kaunti ya Nyandarua Dr. Kerry Badirisha marũa na mũkana wa kũmũthitanga hangĩkorwo thukuru wa secondary wa Salient Olokalao nĩ ũkũhingwo nĩguo kwambĩrĩrio university. Gavana ũyũ augĩte mũingĩ nĩ warutire mawoni mao na gũtirĩ mũndũ kana mũteti ũkũrũgamia kwambĩrĩria kwayo ta ũrĩa tũratambũrũkĩria na mwandĩki witũ Jimmy wa Muthoni. Gavana wa kaunti ĩno ya Nyandarua Ndagĩtarĩ Kerry Badirisha augĩte gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũteti ona kana mũndũ o wothe ũrarega kwanjĩrĩria kwa university thukuru-inĩ wa Salient Kapteni Olokalao, kuona kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na mathukuru mangĩ arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ ũyũ mangĩkorwo magĩthamĩra. Ũguo andũ acio mararia ũhoro wa kũbinga university ndĩrenda kũmera in simple language, ngwĩciria matiramenya ũrĩa mareka. Already mĩbango twĩnayo cukuru-inĩ ya Olokalao ĩna half capacity. Nyahururu boys, Leshao boys, Daragwa nginya kũrĩa Jabini tũrĩ cukuru njega mũno. Augĩte mũingĩ nĩ waheanire mawoni mao na magĩtĩkĩra thukuru ũyũ ũkorwo ũkĩninwo na university ĩkorwo ĩkĩanjĩrĩria. Ũhoro wa university ũcio nĩ ũhoro mũthiru tondũ andũ a Nyandarua nĩ maraumĩrire othe na mararia na mũgambo ũmwe na marauga ihinda rĩa kinya nĩ rĩa kinya. Ihinda rĩa Nyandarua rĩa kũgĩa na university nĩ rĩrakinyire tondũ declaration yekirwo mweri 21 rĩa twarĩ harĩa Salient andũ makĩria 1,000 makire ũrĩa katiba ya bũrũri ũyũ yugĩte na makĩhetũkia. Badirisha arĩtio arĩ taũni-inĩ ya Olokalao o rĩrĩa aikaria na kaunti ĩno ya Nyandarua mamwandĩkĩire marũa kũgerera kwa wakiri makĩmũria ndagetĩkĩre thukuru wa Salient ũkorwo ũgĩninwo na wakorwo ũgĩthira megũkorwo makĩrũgamana nake igoti-inĩ. Ngwĩciria nĩ matestĩte patience ya andũ a Nyandarua kũigana na no nyende kũmoria tondũ nĩ ndaigua nĩ marandwarire igoti-inĩ. University yakwa nĩ andũ a Nyandarua. Ũgakorwo mũndũ nĩ arenda gũthiĩ igoti-inĩ ũthiĩ ũthitange andũ a Nyandarua othe nĩo maraugire nĩ marenda university na maraheo nĩ thirikari ciao. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita, mangĩ nĩ ciĩhanda thaa 7 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwako wa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria.
arahuka cancamuka kwigagara homoka otafarira niyongerere hinya maita mana makiria arahuka na gatonye wa Bugwa Men thinashara nginya thaa inya cancamuka na muthoni wa Kiruba na Chef Gathemba thaa inya nginya thaa inyanya kwigagara na Gathaiga Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya nginya thinashara homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa inya utuku Kameme kayo kamuigi Bulls ya muago leo ni 4 times stronger gweka undu kau kama kwaya Ogeje ko guoneke tigira maito ndukiro cokia kibungo cokera kibungo kiu kia mwico tukuinithie at least no mundige oguo ona voice ire oina nayo niyo ya makia we uguthiete rwimbo rumo hau woka haha asa tukubangite atiriri rwathirari tuthiranirie na Toxic Love na Toxic Love na Toxic Love yes dekora dewika Toxic Love yakwa it is what it is Toxic Love ito na Samido eke kinye bade tuine Toxic Love ingigatuika mubuge wako ya kwetu ai ni akwanyu na ni umendete ateke ai ni akwanyu ni umendete muno nawe ndona wali traini haha no sasa rudia bila kulia ndori atiriri ai ni akwanyu ni umendete muno nawe uraga kwenda andu akwanyu wendea ingiaga kwanjia charity gwitu ri ndingihota kwenda muthikiriri ingikorwo ngimuhenia charity begins at home kwenda Stacy ndingihota kwenda Team Master ndingihota kwenda andu a diaspora itambite kwenda nyambe ndiyende ni yes nyende sako yo i hau next nyende andu a gwitu uguo guo niki niku andu ona warite haha uria nyambatiri hanini urajita ona akorwo tondu radio kehurere ndini tukugura macini ingi ndona haha warite Kamoko DJ Faso ni ndona haha next no cio no waina ucio ithe ti Samido ria ngaiga ko YouTube kiari ni ngara no inaga ko ni ndama tugagwikirira asa mwe twe mwinywe gatumuno wetagwo Ndama wa Mobile Spares na Ngaro ya Junior abindu we kwanyu karatina ina githingithia ni ufati kumwekera rwimbo kwanza etagwo Jegeman twina Mr. wamba wakihura rwa Kamoko twari Mr. Domenico kwanza country mundu agwana andu ako nio magaguteithia mwico gicoka gicagi ona tiko guteithia charity begins at home yes oguo tu okwenda kwanyu na Samido witu gatutura gaitu JJ witu mundu gwitwo Mirika Jabi witu Kamoko gaitu Faso witu ndio gatutura ni mere wa Gesi witu Nyambere witu acio the ni itu thione Ngaro ya witu na Ndama witu Ngaro ya wao Ndama witu all the Salims aitu wa Musebe witu gwitu twi nginya Reverend Dishon Mirugi tuli Reverend aini akarati na tucokanirire tuli Reverend Wangari wa Nyaga gwitu kwi ma king of Megidhis they actually the kings and queens DJ Franco ithuĩ twĩ DJ Afro original no cio ngĩ nawe DJ Afro gwitu nĩkuo kwĩ metho for your information by the way gwitu nĩ kũrĩ Kamanda Maina wa Kamanda ndĩ ndĩrakinyĩrĩrwo no igua gwitu nĩ kũrĩ Paul wa Iganjo oh my gwitu nĩ kũrĩ Kĩhenjo gwitu nĩ kwarura wainainĩtie nginya Moi augire akenjwo Moi ehera gĩtĩ-inĩ na nĩ enjirwo gwitu nĩ kũrĩ Faith wa Irimũ awa Mũhea kũigua mwere nĩ akĩrwa gwitũ neighbor kwanza rĩu gwitũ nakorwo twahoyanaga cumbĩ twahoyanaga cumbĩ gwitũ nĩ kũrĩ Rigiji gwitũ nĩ kũrĩ
kure Maina Njenga. Please. Yeah. Shaimani. Shaimani mwenyewe ni wakwa. Ndio kumuhura rithathi ahuragirwo hau mutitũ-inĩ wa hau rũriĩ. Agĩthi hau hake. Maina Njenga Shaimani ni wa kwetu. Mau ciothe nĩ cio gwitũ. Atĩ mũndũ hau agatuonaga hau atĩ kos. Gwitũ. Waruni ni nini kabisi. Gwitũ nĩ kũrĩ Jimmy. Sibisa. Sibisa. Gwitũ nĩ kũrĩ Jimmy. Jimmy ũrĩkũ? Wachoma bati. Gwitũ nĩ kũrĩ Junior wa Gĩthogoro. Gwitũ nĩ kũrĩ Mama Boys. Ĩyo nĩ family ĩmwe. Attention. Gwitũ nĩ kũrĩ Senator Medho. Gwitũ nĩ kũrĩ Kĩhĩka Kĩmani. Kwanyu nĩ kĩ mũtaraiga nĩ kũrĩ wa Mũmbi. Itu. Eni. Abaithe nĩ witũ eni. Nĩ MP witũ. Nĩ MP witũ. Ona mahiana guo nĩ kwanyu. Nĩ witũ. Ũtingĩmwaratha. Gwitũ nĩ tũrĩ wa gwitũ nĩ tũrĩ nĩ tũrĩ mwarimũ Kahiga. Governor. Kwanyu na no mũrĩ wa. Oye, gwitũ nĩ kũrĩ Samida. Anti-sock-lift X and stock-lift. Stock? Rĩu tũkĩmwandĩka online tũrĩ mwandĩkaga forma. Anti-X. Kitagwo X anti-stock-lift. Tũkauga ũrĩa warĩ. Mũrũĩrĩri hoto cia ng'ombe, mbũri na mahiũ na nyamũ ciothe. Waro turera na Nyandarua hau kana hiane to ngeikia andũ agwitũ twara maniũrũ. Una ndiru na gwitũ nĩ kũrĩ nginya kwenya. Aya by the guys. Gwitũ nĩ kũrĩ mzima. Women rep. Asa no ũcio ti wanyu. Na witũ akĩrĩ wa Naikuru. Wa Naikuru. Mwangi wa Paris na keraiga atĩrĩrĩ harĩa Mirema. Na nĩ ndĩrarĩ hau Superior Lights we Mwangi ũrarega kuoya thimũ otu nĩ ũkarĩ ndũkagũrĩre nyama. Ndĩrarĩ hau hadi kwa Superior Lights. Na nĩ gũgũtwarwo ĩkĩrĩrwo matawa nginya ma fog light. Aranjĩra gwitũ nĩ kũrĩ Karaiko Master. Karaiko nĩ warũgamĩte na mũranga yothe. Reke twambe tuone na wathikĩrĩria maraiga ũcio nĩ Magimbira. Gwitũ nĩ kũrĩ Uhuru Kababa. Hao nĩ Aisha. Aisha we. Kwaro wa mũriũ aroiga gwitũ no wa ngũkũ. Ebene wa ngũkũ nĩ witũ. Nĩ akĩrĩ wa kwanyu. Wana ndũraririkana andũ aingĩ a kwanyu. Ndĩrerwo gwitũ Nyandarua still. Guys, ladies and gentlemen, gwitũ nĩ kũrĩ Andy Gĩthuka. Kamau Gibson, kwao nĩ kũrĩ Thungura. Pauline Nyambura araiga tigai wana. Na Nyambura arauga atĩrĩrĩ gwitũ nĩ kũrĩ Baby Top. Jesus, guy, give me the mic. Guys, Nyandarua, are you proud of me, Nyandarua? Diane Ntanyeri arauga gwitũ kwĩna fire si fire. Ona Wajara uga nyinyi wote gwitũ nĩ kũrĩ 90k. Guy, Nyandarua, Kamso nĩ ũrariganĩra ndĩreciria thikũ ici ndũratũma mũhothi wega. Gwitũ twĩna Bishop Ben JCM engineer. Na mũtikauge nĩ mũki. Kũu nĩkuo nginya mahĩndĩ ma mũthee marĩ. Ma watoria. Nĩ witũ. Engineer. Ona ithuĩ gwitũ rĩ. Gwitũ nĩ kũrĩ mũini. Mũini ũhĩgĩrĩire ũini. Gũkũ nja wa bũrũri, gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Ũgĩtwo Njogu wa Wachira. Agĩthaka. Agĩthaka. Jimmy wa Jane araiga wewe. Gwitũ nĩ tũrĩ wa Mdonyi. Cia Nicholas aruga nĩ wariganĩrwo. Stacy atĩ kwanyu nĩ kũrĩ wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Ethera Njohi no witũ. Njohi nĩ witũ. Ndũkĩriganĩrwo nĩ andũ a kwanyu. Mũndũ aikare na andũ ao. Ona Alicia Kim arauga atĩrĩrĩ mũti gwitũ nĩ tũrĩ Kubai. He mũndũ ũrenda tũtunyane chairman Maina Njenga Kenya nĩ wa Laikipia. Kũu nĩ kũgũra.
Neorie neorie Origi Nyandarua na wagwito Nyandarua no matige kuiya andu mahiti mugaturia no tendete gukorwo associated na success taru githogoro no marugame maje kuga ageru bado hage gogoro na kauda acha ale anyway ate wa bogua wa uji kuma usadatu kono wikuo ne complain nayo ana ngich boy uga kooni mareu orero ate kwanyu ne korerere Kaja Douglas Kaja aja yes ate wa Sicilia tawa modo ikare na ndoa leo netuona nani amewin na watu yes Nyandarua Nakuru mko wapi watu wa Nax Nyandarua hoye Nakuru County mwaki wa gotera hoye na nithe tumweaga irio by the way twaje kora yothe ha Nairobi nyeni ni hindi irahura aria ni irahenera aria nyambari ende turera cia turaga irabathiria mite yothe Nairobi ni karoti kutuciothagira toothpick mwega irio kopo mbwana sana gutwira ni utuheaga macani na kahua turamwiroro wa irio wito ntore macani na kahua macani na kahua twamedia ni tukuhota kugura irio cianyu ru Nyandarua twahakana na Ikuru wae Nyandarua na Ikuru wa kwetu thank for those who mpaka fatso Morero ni Henry Kamau gwito ni kuri Roger aya Mabe marie gima ya Spencer andu aya ni andu abata muno mabe marie gima kwetu kuna gathemba yo tiwe wandika ni Karaja Lira Kalaja Laila umejiandikia yo umeandika na Kasudo watu wasubuna nake buku jeni hapa watu acha kunionea mtu amekutaja andika hapa na Sudo wa Monyora TV maruga kwaone kuri Nyakanga asa etizo ni cia ya mwerekerongi maraiga ngire ni mare Reverend Murray Nyandarua ai okay sawa all right anywho gimane ya Spencer ndo gai yes gimane ya mutu mwega muno wa Spencer mutu urakuhe hinya ukahota ku boost na ndo kwanyu hebu simama uone venye nimeketi guys I'm going to see how she is seated adore moga kone mare baby Tito moni kore ara ma represent to ge mondia asa aleke tu moni tiga muhai tobe turengi wa Spencer na turebiru ya Wima Fest wenda kore gima iroka matire mare dikithenie na ofisi ya Rugongo ni Spencer Wima Fest petans to dietego matire mare tetera guku bado tukumekera ishini ya mai gutari kwanirira muno ate gimane ya Spencer mutu mwega muno mutu urakuhe hinya ugakuhe mayo na mutu ni muthaka muno mutu wa hoi tukaruga ngima njega sai ni masaya lunch actually riu thaisi hari ogeraga mutu ndukoyonge mere makuhe mutu wa Spencer Premium to have Billy Petans anko yes Petans driving school no Petans Technical College ni maragwita we murutu rarikirie thukuru wenda gwika kothi ya moko oke Petans Technical College no thome caregiver cosmetology hotel and catering plumbing tourism na kothi ge nyingi kirora fatara gwika no gwikinya ruhonge ruothe rwa Petans Technical College hakuhi nawe kana hure namba ya thimu ya Petans Technical College ni 0707490390 0707490390 othomere hidino mena September intake esiria wanore ukoro guku Kameme ni umugwatanio twagwetia me Elizabeth gutiri mundu utenda kuhura mbira ubebe niguo Elizabeth ya UK arigaterere witu ni kuri kufaina dada Sara wewe
Maundu serious ndio ungeenda kuhitukwo. Maundu serious to matigire thirikari. Ora mundu oragia muririkia ri nyororoka kiahure. Na kwina aria matagitikagira kuhura makionagwo. Andu akerenyaga marauga gwitu ni turi Spencer. Nice. Neo marasha inayo. James Kifoya arauga ati gwitu ni kuri gathaia Deni. Ko Muranga kwi nginya Ngoni. Mioro pasi. Ati gwitu ni turi Cieni MP. Na ndari undu ekaga. Na mundu andika hau. Tutiuma tuthie serious uguo. Utikire ndweka tuki atia. Tokona wao tule ni akoragwo kuo. Aracio. Male tutikwenda kumenya kiria mundu ekaga. Omothe ti muthenya Dr. Wajiko. We horero. Dr. Wajiko ni rarehe urugari muno. Ni maraiga ati Dr. Wajiko ni aramaigirira na ni ngoria why would Dr. Wajiko die? Why? For what business? Yes. We ground. Why would they die? Koguo kona mundu uria uramaigirira ni ucio uragwetwo. Anyway, Gwitu ni kuri micro wa. Ni wageithio ni Magi Kamau. Magi Kamau tumesalimika sana. Aya na gwitu bado ri ni turi Elibo wa Legacy. No kwanyu. Yes. Handite rwa katari gwake. Arendia ngũrwe tarĩ wa rwaka. Na gwitu mazera. Wow. Tukainuke mwe. Wow. Magi Kamau aranjĩra tugeithie mami wao akiatasikia poa mama Ngoiri na mama Kiguru. Sawa. Wasalimike sana. Wima Fest tunakuja. Tunakaa date 23 August. 23rd of this month. Actually ni this month. Tunata wiki gerio guo. Tukoro twathimithia matonyo twabanga theme nini. Na angĩkorwo ndũrĩ na ticket yaku bado. Ũrathi harĩa *826*54#. You had to practice. Shokera ri. Thank to Muthoni. Shokera. Thank. Sasa rudia bila kulia. Kumukima. Hadi kwenda mwambe mugita. Shokera. Angĩkorwo ndũrĩ ũragũra ticket ya Wima Fest. Ũrathi harĩa thimũ-inĩ yaku. Ũkahihinya *826*54#. Ũgoka rĩu tutheke. Tuthekio ni mundu gwetwo Ngoni Thoira na Gathaia Dennis na andu angi magakorwo mekuo ona ithwe twikuo kabisa. Na no wega gukwira ni MKU Pavilion Grounds. Regular ticket ni 1500, VIP ni 3000. Hiyo wiki ya mwisho tutafanya challenge. Na mimi mwenyewe nitasponsor watu wa team Kwegangara. Unajua mimi ni pioneer wa Kwegangara. Yes. Nilikuja job nikiwa mwegangaristi. Yes, by there that's where you started. That's where I started. Yes. So my heart is still there. Yeah. My body is at Shajamuka. Goroere muru. Goroere muru. Nijuragia kai Ngoni akaratira twegangare gakora ndirekirwo. Mwire niguo wi kwigangara. Ngoro iguku. Ngoro iharia kabebi hau niho tuoneire wira. Ndukire wira ngehota bara ya kwigangara. Ngoro yakwa iko tiga ko ndindega. Magoro nimo meguko. Ndio twendete maguru. Adala to kirasa ngoro bado na ithuĩ. Ũtheke ndũgeragia ta maguru maku kwanja. Ngoro yakwa ni endete kwigangara muno. Kuu ni kuo gwatumire ngaheo wira. Show ya youth. Nakaga from 2 to 4. Yes. Tutanaingera ni ndokaga show ya utuku. Therera. Kuma thaa 4 cia utuku nginya na kuu ruci-inĩ thaa 10. Ni ndaingeraga show ya mugithi ni ndanjire mugithi wa Makagari. Ni ndarehaga ndigitho ya Kigoco. Andu aya ni mahuthirite muno. Thima kameme kau. Tabe tũrĩhe bill. Tiga kũrĩra. Nĩ kwaumĩra kaũndũ ga kũrĩra. Ona hege ndareheirwo atĩ njĩkage mohiki. Okay, wethera andũ wapendwa. Nginya karirwo nĩ ndokaga kũnyiterera PM. No nĩ twakĩgĩire na experience. Yes. Nĩ tuokĩte tũgathoma ngathĩti gũkũ na mĩthamo wa Kariuki. No ndarĩrire nginya gũgĩkĩa. Nĩkĩ? Nĩ gũthũra ngathĩti no rĩrĩa tũrokire na Mansaimo ndarigwa nĩ hũthũ. Ndarigwa atĩrĩrĩ karĩra gatonya tarĩko tũtarareho na Mansaimo na nĩguo twathomire wega. Ereko eno mwathakagĩrĩra okio mtata. Ndigwa gatonya andĩkire email 49. Mũndũ hara athaka nĩ agũthaga ũrĩa ũngĩ. Njikarire yao nĩ akuĩkũgũtha.
Ndaiga guoko na ndarakwana. Ndamenya we mihane ukutha rutigite guoko kajoku kaingira. Ogo tugagikorwo kuria Wima Fest. Team Kwega Ngara eretwo Wima Fest 3.0. Tugakorwo twi kou na nejoe ni gwitorera. Riu hakukoma niho matari maratwira turacunga ku. Twenda tugeka sherehe paka che. Tukara ite-ine. Kanyitithania ite. Ona muno takimenya gugikia. Yes. Yeah, you and never for know. the first time this year, Yes. Team Master. Yes. Gademba. Yes. Koi. Yes. Will be out at night. I'll be performing actually. I'll be performing. For the love. This is love. For the love. I'll be performing. Check out for my new outfit. Yeah, man. You know what, man. Una imagine when your God ni mzuri, kijana aja club. Imagine. Yes. Kanisa. Imagine. But for the love Yes. of our own. This is our own. Our own. Yes. Ona matutwara Karomaido. Niguo tugathie. Ona meka 4.6 Karomaido niguo tugathie. Ona mamekira Karomaido. Tugatumithia cia mabati. I love that. Amenya riri. Tumagathiririe no makatire kindu maraikia. Ona ke no ngeithi. Turauga no different. Orari horo ake. Turauga no different wa love. Wina thutha na nguo twina nguo. Boy. Ndani anatumia. Umenye tata we wacici andu atura anatumia ni kioroni ria ya murimo. Umenye muno. Aramera hip. Tata wacici atura anatumia abuatite wa matembei abuatanga u. Aje mone ho akire menestro. Umenye muno. For the love. Nera kai kwanza. Kai kwanza timwira tigo ngomra ugate gucera na atumia. Umuthi tariki cigana? 6th. Irajira atia? Haha iguru. You may have period in one day. Kaya mo karago kiria muno. Mona. Patiko ndea. Ugo mwira joru ya rucio ndikanginya ngera-ini. Kai. In a mood. Hey, you're silly bala. By the jorua yako thia rucio. Yes. A1. Ndiraigua njikaire wega. Maikarite wega ĩ. Ndirona ĩ. Tarĩ gwaku. Kana picnic. Okore gwitũ. Ya shareholders. No munene ona goguo akeyuria kabange ikaraga uguo nake. Kona na maka muna ikara. No ya kana ikara wega. Agatikoru. Kunene hati kwega. Toro ndangi misbehave njikaire. Ndagatuonie example njuru. Njikaire negetha ndimuone. Baby Top, can you help at Sheria House? Oi sweetie kumendaje huko aki? Teguko kwena ngoma. Ngoma iri bururi uyu. Tikwa kameme. Kundu guothe. Riha bill. Ketureke kuriha bills tucoke. Wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Andu aingi managia na matanya ma kugura buroti no magetigira ithuĩ ta kamboni ya Top Care twina mubango witagwo professional undertaking haria tugwitikagiria uke na wakiri waku na gagwikira maundu mothe ma transaction nigetha riria ukarekia guturiha no title deed ukoya kwi wakiri waku na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na kuoma tu turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana tuhurire thimu 0708 origi 0708 Top Care Lands, your trusted home for investment. Karibu mirango itu nimehingure. Karibuni nyote Petans. Ino ni campaign kuma Petans Driving School kuria wa register utwe na uchumi package turagutugana 15% discount hari combination ya driving na computer. Instructors aito meno juthi wa miaka meige magakuvundithia ugatuika a competent driver wena iteo faravara. Oho turi na ladies package kuria akina dada maravundithio no vashereri munene matego kumwo
makagia na confidence varavara ndukorwo ni mweke uyu tucerere Nairobi Capital House, Ruaraka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, Ruaina, Utawala. Vimone 0721 328383. Gatatu gaka tariki 6 team kwigangara Bolichea oi manyitanaire na Go TV magakorwo makigangarira emwe kwemwe live on location kuma Murang'a town nyukeyumeria ukiomanya maige megie Go TV ta Super Sport Football, Maisha Magic Plus, Nicktoons iria kwa hinda riri thiini wa Go TV value bei ne horeithanwa ni gatatu gaka tariki 6 tukigangara live on location kuma Murang'a town turehetwo ni Go TV. Go TV, love it. Nĩ thaa thita na ndagĩka 43 mathaa ũkĩmenyithio nĩ karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre kũrĩ mũndũ wothe ũratugwo na 50% discount combination course ya driving na computer. Ũgathomithio nĩ instructors mena ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ, ũgatuĩka a competent driver, ũkũhota gwĩkĩrĩra ũhũthĩri mwega wa barabara. Oho twĩna ladies package ĩrĩa ĩrarũmbũiya akina dada, magathomithio na ũbacĩrĩri hatarĩ gũkũmwo, makagĩa na confidence on the road. Tosherere Nyeri hakuhĩ na Naivas, Karatina, Kerugoya, Mwea, Kagio, Embu, Chuka, Ngobo, Makutano, Maua, Eldoret. Thimone 0721 328383. Zira bega gitumi gya kugwa igerio urari wa mwiso kirathi niki wajerio negenirie mwana o wathire sukuru gukoma utire kindu agite tripu ciothe utire itana riha no kirathi ni urarigia wajeri ndona hetia ni kumurihira no riu mwarimu ndecokera kiria thomithirie riria jeri atari kuo riu ngomwika atia kayo taiguite cia ABZ e-learning platform andikithia mwana athome kiria tathomire ne television kumbe nikio magi wa kwekaga wega uguo sukuru Jerry rehe thimu yo tucarie ABZ riu no wamukire mathomo ma secondary kugerera mutambo wa ABZ kuria murutwo arateithĩrĩrio na revision ya kiria tanyitire agithomithio. Ingira rurenda-ini www.abzedu.com umenye makiria. Rodachem Education Limited, the go-to place for your child's education. Nice Extra Premium ni mutu mwega wa ngima wa gikiro kia iguru wena shama na riria wari amwe na family yaku mukagia na hinya na mugaikara mukenete. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. We mwathani honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama. Thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigwe ihoya riakwa, na niĩ nĩ ndĩkũrutagira igongona ngenete gicokia ngatho ni wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *377#. Nĩ thaa thita na ndagĩka 46 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Tũmĩra Sawa Petroleum Jelly nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngothi yaku, tondũ ngothi yaku nĩ yabatana nĩ ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondũ nĩ manyoroku wega na nĩ mathakaragia ngothi na njĩra ya mwanya ũkariganĩrwo nĩ kũhunyũka. Na rĩu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mũbacĩrĩre makĩria. Gũra Sawa Petroleum Jelly ũmũthĩ kuma nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. Right, ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi ciĩhandĩte wega thaa thita na ndagĩka 46 na niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the team ashta. Na nĩgetwo Baby Talk. Very nice. So tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka ũguo ũmũthĩ no ndĩrĩmũhe podcast kana Podstar. Yes, we are waiting. As minority would call it. Ngũmũhe Podstar mũthenya ũmũthĩ no tũtanakinya hau rĩ. Safaricom anko. Safaricom anti wanasema ni marakũngũĩra miaka 18 kũhĩtũkĩra M-Pesa sokoni caravan ĩrĩa ĩratuĩkania matũra hakuhĩ nawe nĩgetha matigĩrĩre atĩ nĩ magũtuga na iheo nyingĩ kuma kũrĩa kwa M-Pesa sokoni caravan. Ũmũthĩ gwĩ tarĩki 5 marambĩrĩria rũgendo kũrĩa Mlolongo tarĩki 6 ni leo marambĩrĩria rũgendo Mlolongo mathiĩ Kitengela mathiĩ Isinya na marĩrĩkĩrĩria o kũrĩa Kajiado.
Rucio naguo magakorwo kuria Kayole mathie Junction Mwiki Githurai 44 marikirie Githurai gia 45. Very nice. Na kukuria gwa Petans andu no mereyandikithia September intake. We urenda gwika kothi cia moko ugekinya kuria Petans Technical College no wikinye ruhonge ruothe rwa Petans hakuhi nawe uthomere kothi cia moko nigetha ugie na ugi wa kuhurana na thoko ya mawira. Namba ya thimu ya Petans Technical College ni 0707 490 390 0707 490 390. Very nice. Turikia kuriha bills ni turacokereria. Kameme kayo kamwe. Kameme. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega kagema. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. Kameme. Kayo kamoinge. Wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no gimorerira na tiriri ni ugeretie muti wa gimoretwa Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ninge ndagi kurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ugi uri inago ruru Penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu katamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja. We muciari we na murutwo rikitie form 4 kana we murutwo rikitie form 4 ambiriria career yaku na Kenya School of Medical Science and Technology neo KSMST. KSMST maheanaga githomo gia gikuru kia iguru tondu mission yao ni kuhotithia arutwo kwigira na mieke ya mawira thiini wa job market. Na riu ni maragwetera September intake Thika Town Campus. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme kayo kamwingi. Kameme. Wafata muno kuri ithui Kameme kayo kamwingi kayo gaku uge waku na wone waku tukawamukira na ngaho na riu niguo tumatire gwitu makiria niturenda kwigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo orio tubariri kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke. Kayo kamoinge Nĩ thaa thita na ndagĩka 50. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samedo agakwĩhorera mataha ma njahi Waithaka wa Jeni mataha ma njugu John Njagi mataha ma gĩtheri Joyce wa mama mataha ma miji Kariuki wake arutara mataha ma njugu nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mutheri nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds Juma mothi mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55#. Kayo kamoinge igana rĩmwe gaturu mwemwe Kayo kamoinge igana rĩmwe gaturu mwemwe no kogatigagia Kameme FM Kayo kamoinge Kameme FM Rwĩmbo rwa ithari gwĩciria harĩa ũngĩgũra buroti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Buroti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakunegereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Share wabici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. We murutwo ũrĩkĩtie form 4 na nĩ wĩriragĩria gũthomera kothi ya ũrigitani Imperial College of Medical and Health Science arĩa mathomithagia kothi cia certificate na diploma nĩ maragwĩtĩra we ũrenda gũthomera kothi ya ũrigitani September intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Kũmenya maingĩ
ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Very nice. Turi mitambo-ini ya kameme kayuka muingi cihandite wega thaa thita na ndagika 52 na niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the team ashta. Na niĩ ngetwo Baby Top. Baby Top turoria atiriri. Ũikarire mwana ũcio ti ndogĩtũrora ũrĩa ũkwenda. Mwĩna Stacy. Ũkwenda tũthamĩre na kũu ithuothe. Ndũkorie na niĩ ndirĩ ndĩrarĩa ranji. Ikaraga tũrora ũũ. Nĩ ndĩraigua mũkĩnegena ndiraigua ũrĩa mũroiga tondũ ndĩ na thimũ-inĩ. Ikara ũgĩtũroraga ũũ nginya mũndũ akarigwo nĩ kĩeka. Nĩ kĩeka. Aumanaithio nĩ rĩrĩ. Ndĩrerwo kũrĩa Subukia ndũrĩ ũragweta kũu kwanyu. Mwĩna Honorable Maingi. Subukia nĩ tũrĩ Honorable Maingi. Kwa ubora wake. The incoming MP. Yes. Kwetu nyumbani. Subukia. Yes. Very nice. Araiga mitambo-ini. Tagwo Honorable Maingi. Na nĩ mwagithio nĩ Karaiko Master ndĩramuona gũkũ online. Ndĩ kana nĩ gũkĩrora kana nĩ kĩrĩ wĩra kana nĩ nyumĩrire. Oka kũ represent kwa wale uga. Ũtirĩ kĩmũkanagia ta rĩrĩa wĩra-inĩ. Orake oka kuga. Augaga two things involved. If she is right, I'm okay. Asani ya kumark territory. Nikuwa kũu. Ataugare Masaya. Atwa ndaraigua. Masani ya kumark territory. Aya, kegũĩre. Magaithia mũno nĩ Honorable Maingi. Tũgũkĩgeithie njokera tũgeithie maita maigana. Nĩ MP wa kũrĩa gwitũ incoming Naikuru Subukia. Nĩ mwageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace wa kũrĩa Texas. Mesalimika sana. MCA Kong'o Smart araiga mĩtambo-inĩ. Na rĩu ndĩrona ndagĩka icio nĩ njega nĩgetha ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũtigakorwo na korokoro. Yes. Tũheo kiugo nĩ Reverend. Reverend nĩ akwenda gũtũhe kiugo gĩa ndagĩka nyingĩ. Arĩa maraiga atĩ Bishop Ben nĩ wa kwao Naikuru. Ithuĩ na ithuĩ tũroiga nĩ wa gwitũ. Kana mũkĩgayane. O mũndũ agĩage na thikũ ciao. Nginya kũrĩa mahĩndĩ ma aciari marĩ gwitũ. Kũrĩa nĩ marĩ squatter. Ũguo nĩguo. Nĩ mwarega nake i. Twamũtigĩra. Abaithe nĩ wanyu nĩ watunywo kirĩte. Tũtigwo na Honorable Maingi. Tũtigwo na Honorable Maingi wa kũrĩa Subukia. Yes. The incoming MP. Subukia. Okay. Wanyu mũkĩre top. Ndĩtĩkorwo twĩ top. Koguo rĩu arĩa mekinyang'anyiro kĩa ũmbunge arĩa serious no nao nĩ Honorable Maingi na rĩu twĩna rĩu arĩa makang'eng'ana biũ serious hena twĩna CPA. CPA Mwangi. Na rĩu na Honorable Maingi. Rĩu atĩ Honorable Maingi nĩ ũratuĩka ũrarĩa. O ũrĩa ũngĩ wao. Wao ndarĩ ho. Nĩ ũrarĩ ho. Nĩ ndarambĩte gũtua itua. Onake nĩ ũrĩa warĩ. Leta hiyo podcast. Acha niwape podcast ya leo nikio the other hour. Wewe ni Muriithi, wacha kutupanga ukiwa Embu. Ani Muriithi Muri wanatuambia angalieni masaa wa Kiruba. Ni saa 6:56. 6:56 na 13 seconds. Wewe ndio usajamuka turasajamuka. Haya mbogi ya podcast mwere dede muhe kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ turoria atĩrĩrĩ niĩ na producer wakwa ũrĩa ndamwĩrire last time. Karia-inĩ yaku rĩ. Twacoka karia. Twacoka wĩra. Maũndũ serious. Karia-inĩ yaku rĩ. Mũndũ atanaingĩra nĩ character trait ĩrĩkũ ĩyo ũngĩmwĩra abatie gũkorwo nayo? Cokera rĩngĩ. In your career, which is that one character trait? Ũngĩra mũndũ ũrĩa maybe ũrenda kũingĩra. Mũndũ ũrenda kũingĩra career-inĩ rĩu teno yakwa. Yes, rĩu ta ĩno nĩ aumemerekia. Nĩ character trait ĩrĩkũ ĩyo ona atanaingĩra abatie gũkorwo nayo? Tũranjia na ladies first. Yes, please. Ũkorwo wa Google. Mũndũ ũraingĩra media. Character ni character trait kana urenda kugira character trait yes kirigi mwira akorwo ena kio yes kimwe kana meri kana matatu meri maundu meri gitio kio gĩa gukorwo de veteran yes please kuyeja ta mundu uri orogire we veteran mukuru we veteran na doctorate doctorate riu de doctorate wa guku uringira mundu urenda kuingira guku riu
gukuturiria. Yes. Mundu riu urenda kuga nie ndenda gutuika mumemerekia. Yes. One. Ya bere biu. Ndagitwe kimenyi. Yes. Guku gutire kimenyi. Oni ithu tutura guku no kwiro twiragwo. Ezintukatarwo. Na rema tutaraga tagatonye number 1 silent super producer. Onake no ataragwo. Undu ngiuga niki aranjira au na ciuria cia Njori ndicikurukagia uguo ta mucibi guku gutire mucibi. Tutire kimenyi. Iyo ni nyonaga nigia andu ingi muno. Tondu riu nakuo guku gutire nyina wa mundu. Yes. Na andu othe guku me very busy. True. Very busy. True. Gutire mundu guikaria thi ati akwere wikire akumakire scheme. Gutire iratathi ria kwiro wike. Gutire munene wa guku guide, gutire mundu wa gukuongithia na andu othe me busy. Yes. Marenda kumira makarihure ta andu aria angi. Koguo ni ka industry very crazy. Gatire uhoro wa team playing muno. Gatire teamwork. Koguo wetu kimenyi riu ni itage kwira thiku igiri. Otiga ndiwe tung'eng'anite nawe tugakiandika ibuku ri. Hakuna kitu kama hiyo. Na ni ku understand tondu mathaa ma guku you're so stressed with what you're doing for 4 hours. Wena andu mamilioni maraguthikiriria. No kamundu kamwe gaguka gugutanga ndugetwe kimenyi. Wathikiriria nani ni gukorwo na roho wa patience. Yes. Number 2, thick skin. Aria mariraga guku no ona uria macanurite maitho ta nyau. Na ni kurira na waigwa ni ukurira winuke gutire shortcut. Tondu uradir nado merera-ini. Yes. Ndikwenda kuga demons. Ikirepeke makorore hau mone. Spirits. Uradiru na maroho. Uramenya uradil nao. Andu aria maraguthikiritie andu nginyita. Yes. Uga andu marakarite andu aigana uraona aigana ariku. Koguo andu acio o mundu stress ciake character yake amwe maratuthikiriri menjera amwe matire wira amwe ni arwaru amwe meme ucari makiruta wira ku guku ni ta kwa ngoma. Guku ngiingira ati ugite aya guku kora need thick skin. Yes. I think ndugetwe kimenyi gutire mundu gutindanira na andu me busy. Ndona maurona ndakunina ndaika ithatu umugie. Na thick skin. Yes. Yeah. Acha tuna na ka discipline gaku wenda to nginya. Hau muno. No nginya. Wenda gutire mundu gukuhe. Media ni thoko ya mathare. Yes. You wear what you want. Do what you want. But it's serious. Koguo ndecira tu twiri. Tu maundu tu twiri. Mundu renda guka guku tumeme-ini na agiukange tondu ni tukihurukire guku tumetereire muno. Very nice. Thank you. Very nice. Tweke atiriri. Turugia itha arafu ni ugutwira. No ni ugera ngo kaugange. Ate wetereire anko ndo ni gagwicokia ni gakurindwo. Ukwenda kugatha ici kababa kana after news. Twarikia na ithaa riri ri tuguthio mahunjo-ini. Uguo okorwo ndukwenda njaria unjire. Kiaria ni gagwicokia. Ni ingenda kwira no twa maundu maria ngereire industry no ri. Akiri mboro macuga wina ndagika imwe. Thank you muno ni kwamba kugeithia mundu gwitwa Boni wa Brimac. Surely. Mundu urenda kuingira industry-ini ino itu kana career ino turi ni undu wa mbere ingeba gukwira mundu akiingira ndakarekie Ngai ucio nake. Yes. Maita maingi ndo ni tuhoyaga muno Ngai he wira wona waingira guku industry-ini ino ukamba ukarekia Ngai ukamba ugatigana nake gwikwira ona Ngai ucio wi nake ukihoya Ngai akuhe wira akuhe ndukamurekie. Ukora daimono guku torona andu ingi mamureketie na matirikagia wega munyitirire muno na akorwo ario the first thing in your life. Number 2 hadafu niyo weta discipline. Wira uyu ri witu ni utuma mundu atuike very famous. Na ukiaga hadafu you'll do unthinkable. Yes. He maundu ugwika maguturagia guku social media ini because you have 90% freedom time. Yes. Na kiumira riu ingigithie gwika uria urenda. Ginya rucio thainya. Tane ndikanaga last year ri njarikia show thainyanya ri athi Karima ndathia Karima ndiri hadafu
tuko na video ona ndiga wakae kamera tathia kalima kali hakia ndiga wakae ndio matanyo na majo video kalima ni kanilima kama shanga atare kwa globe because you have all the time. Yes. Yes, daumagira tha inyanya ugo ga handu haraji getia ngano ngahando ngano hadafu discipline ndameta hadafu tondu ni so broad to njohi peke yake ona maundu maingi muno ungikora ugika wakahanda mure megucoka maguthukirie ritwa riu uguthondekete for very career wise okore nginya uti mundu ndagutwika associated nawe after making your name for a very long time. Yes, those two very nice. Niende gagicenjia gutire ukeraga ndaikia kamugwana hata Bishop JJ ni akoragwo na mawoni ma advance cia kutata twarugeitha kana ngumuhe twarugeitha nĩũngetwĩranga twarĩke tũhinge twenda kũhinga. No, I think yakwa ta mutangathi utaikarite muno wĩra-inĩ ũyũ rĩ nĩ ngũmwĩra twacoka nĩguo Harrison Kenyanji. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ no twoe mũndũ ngĩingĩrwo nĩ ngoma tũgwĩka atĩa tiga mũndũ ana gũti mũndũ tangĩingĩrwo nĩ ngoma kile mũndũ agĩrĩire korari nĩ ũbacĩrĩru ũrĩa ngĩrũgama naguo ndakorage mĩo. Kuna wababa wengine huwa wanapigwa na usiku na mabibi zao, alafu asubuhi kuamka inakuwa ni bibi ndio amepigwa. Sheria ifanye kazi kwa sababu Isiolo tunakaa kana kwamba tuko katika nchi ambayo ina sheria. Kuna Isiolo tunataka haki itendeke. Nira irathi kugura mucere nje ya bũrũri igatiga mũrĩmi wa moya ri mucere uria ukuritio guku na njira ya uritu munene muno ukomete mastoo-ini kuu ni guthinithia arimi aitu uma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Kamiti ya IEBC kuga gatafania ithurano cirĩ na ũma na waragania na president kuga Hustler Fund nĩ ĩteithĩtie hanene. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kadu nĩ ciũrio cia mũthenya na wagethi arĩa mathire getha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kamiti ya ithurano na mihaka IEBC nĩ hete a Kenya ũmĩrĩru atĩ gĩthurano kĩrĩa gĩtanyĩtwo mwaka-inĩ wa 2027 gĩgakorwo kĩrĩ kĩa ũma na waragania. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti no Erastus Ethekon orĩtie a Kenya kwagĩra kĩene mĩario ya ateti amwe na makĩria amwe me thĩinĩ wa thirikari arĩa marauga atĩ kura ciaga kũigana nĩ makamenya kũrĩa makaruta cia kũimbĩrĩria. Ethekon ekwaragia hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi kũrĩa augire gĩthurano gĩgakorwo kĩrĩ mweri-inĩ wa kanana na angĩkorwo gĩtika kũrũgamio nĩ igoti. The general election, I think we will hold it as per the schedule, which will be 2027 August, unless we get orders to the contrary. So we'll proceed on the basis of that. And we've just been barely 3 weeks in office, but I know our secretariats and now our commissioners responsible for election operations are working day and night to deliver on our election operations plan. Ihinda-inĩ oro rĩu Ethekon akauga nĩ mekwarĩria kana nĩ megũkorwo makĩanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ithurano inini thĩinĩ wa icigo 24 cia ũmbunge na cia wodi iria itigĩtwo irĩ ũtheri kwa ihinda. By elections we will announce the date in due course. I don't want to give you a specific date and time, but it shouldn't be more than a week or so. So we should be able to again call on the media to share that information with the public on the calendar for the by-elections, which we believe we can finalize in the course of this year. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Hussein Marjan akoria nyũmba cia mohoro kũrutithania wĩra nao nĩguo kũmenyithagia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano. You, the media, are not the sidelines. You are right at the center. This is more than a meeting. It is a conversation, a chance to reconnect, to reset, and to renew a partnership that is vital to the integrity of our elections and the trust of the Kenyan people.
Mutongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ augĩte ciringi birioni 72 nĩcio cinyagĩtio kũrĩ Akenya milioni 26 kũgerera kĩgĩna kĩa Hustler Fund bũrũri-inĩ. Akĩmenereria arĩa maragira kĩene kĩgĩna gĩkĩ, President augĩte nacio ciringi birioni 5 nĩcio cigĩtwo ta mũthithũ nĩ kambuni kana nĩ akombi a kĩgĩna kĩu. Akiuga makĩria ma Akenya 600,000 rĩu nĩ methondekeire ũhoti wa gũkombaga kĩgĩna nene makiria thutha wao gukorwo makireha ngombo ciao wega. We have now 650,000 Kenyans whose credit behavior has enabled them to progress into what we are calling bridge loan. Now they can borrow up to 150,000 without any collateral. The only collateral they have is their credit behavior, how they have behaved over the last 1 year. And my intention was to create another collateral system away from the traditional collateral of having a logbook or having a title deed or having an asset. Today, under the Hustler Fund, your credit behavior becomes your collateral. It becomes what licenses you to borrow the next bigger amount of money. Ihinda-inĩ rĩu President akauga thirikari ĩturĩte makĩria ma mawĩra 300,000 thĩinĩ wa waki wa nyũmba cia raithi, akiuga nĩ megwĩkĩrĩra harĩ gũtura mĩeke ĩngĩ ona makĩria. We have decided to include a new shift to be able not just to accelerate the delivery of the markets, the hostels, and the affordable houses that we are constructing in that space, but to also reduce the time that we are that is spent on delivery of units, because we already have a pipeline of 700,000 housing units where we have identified land, we've done designs, and we are rolling out the construction. Through the localization of supply chains, we are creating impact and expanding opportunity. We have ring-fenced, for example, 11 billion shillings for the Juakali sector to manufacture. Aikari ya itura rĩa Mirera gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nĩ makaire rũhonge rwa kũriĩra nyamũ cia gĩthaka KWS kũmehereria nyamũ cia gĩthaka iria ikoretwo ikiuma rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Longonot na kũmathũkangiria irio ciao mĩgũnda-inĩ ta ũrĩa Wambũgũ wa Gĩthĩnji aratarĩria. Mekayu ka muingi aikaria ya maihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩingĩ maugĩte irio ciothe iria marahandĩte mĩgũnda-inĩ yao nĩ irĩkĩtie gũthũkangio na hatirĩ kĩndũ ona kĩmetereire kũgetha kĩmera gĩkĩ na magakorwo magĩtara hathara nene. Utiga rĩu niĩ kuma thaa 5 ndikomaga twaga wĩra gũtira ngĩũrũra mũgũnda ndũrĩ waci nĩ njirigĩte kũ pound yothe yathi ikamomora tira-inĩ imwe momore ikamomona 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 huko ndahinga ikamomona hangi ciunangaga igakohora mbembe igacoka karĩa mabebe ona uma na kagombe gatingĩona gĩa kũrĩa rĩu irĩaga igatuthĩnia mũno na ti mwaka ũmwe nĩguo itũrĩte gũkũ. Ngĩrora mwena wakwa worio na wa ũmotho nĩ mũrona he irio irĩte ciothe, mbogo ici ciũkaga kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ nginya thaa 7 nĩguo cingagĩra mĩgũnda na twacigua tukageria gũcingata ona nĩ tũraikara na kĩeha mũno tondũ rĩmwe iroka nginya mĩciĩ-inĩ harĩa nja. Saa hii shamba yangu iko empty, saa hii ni kulima tena, nimeanza tu kulima lakini sina matumaini. Gũkĩra ũguo arĩmi aya nĩ makaire rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS kũmehereria nyamũ ici kuona rĩrĩ tirita rĩa mbere makoretwo makĩhanda na gũcoka kuma moko matheri. Warĩma ũrarĩma na nyamũ mũgũnda to nĩ mũgũnda ĩka 3 ndarĩmĩte wothe ũrĩte ng'ombe 2 na mbũri 5 nĩ ithirĩire mũgũnda ũyũ ndĩguo gũkaigua mangĩhota na ona ngemu rĩrĩa cioka magoka makahota gũcingataga nĩ kũmenya nĩ iraingatwo itige gũcoka handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Wambũgũ wa Gĩthĩnji nĩ atĩ thutha wa aikari Rodo ũmwe na aikia a kura ana kwandĩkĩra gavana wa kaunti ya Nyandarua Dr. Kiarie Badirisha marũa ma mũkana wa kũmũthitanga angĩkorwo thukuru wa secondary wa Salient Ol Kalou nĩ ũkũhingwo nĩguo kwambĩrĩrio university. Badirisha augĩte mũingĩ nĩ warutire mawoni mao ta ũrĩa mwandĩki witũ Jimmy wa Muthoni aratarĩria.
Gavana wa kaunti no ya Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Mbadirisha augĩte gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũteti ona kana mũndũ wothe ũrarega kwanjĩrĩria kwa university thukuru-inĩ wa Silent Kapteni Olokarau, kuona kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na mathukuru mangĩ arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ ũyũ mangĩkorwo magĩthamĩra. Ũguo andũ acio mararia ũhoro wa kũbinga university, ndĩrenda kũmera in simple language, ngwĩciria matiramenya ũrĩa mareka. Already mĩbango twĩnayo cukuru-inĩ ya Olokarau ĩna half capacity. Nyahururu boys, Leshao boys, Daragwa nginya kũrĩa Jabini tũrĩ cukuru njega mũno. Augĩte mũingĩ nĩ waheanire mawoni mao na magĩtĩkĩra thukuru ũyũ ũkorwo ũkĩninwo na university ĩkorwo ĩkĩanjĩrĩria. Ũhoro wa university ũcio nĩ ũhoro mũthiru, tondũ andũ a Nyandarua nĩ maraumĩrire othe na mararia na mũgambo ũmwe na marauga ihinda rĩa kinya nĩ rĩa kinya. Ihinda rĩa Nyandarua rĩa kũgĩa na university nĩ rĩrakinyire, tondũ declaration nĩ yekirwo mweri 21 rĩa twarĩ harĩa Silent andũ makĩria 1,000 makire ũrĩa katiba ya bũrũri ũyũ yugĩte na makĩhetũkia. Mbadirisha arĩtio arĩ taũni-inĩ ya Olokarau o rĩrĩa aikaria na kaunti ĩno ya Nyandarua mamwandĩkĩire marũa kũgerera kwa wakiri makĩmũria ndagetĩkĩre thukuru wa Silent ũkorwo ũgĩninwo na wakorwo ũgĩthira megũkorwo makĩrũgamana nake igoti-inĩ. Ngwĩciria nĩ matestĩte patience ya andũ a Nyandarua kũigana, na no nyende kũmoria tondũ nĩ ndaigua nĩ marandwarire igoti-inĩ. University yakwa nĩ andũ a Nyandarua. Ũgakorwo mũndũ nĩrenda gũthiĩ igoti-inĩ ũthiĩ ũthitange andũ a Nyandarua othe nĩo maraugire nĩ marenda university na maraheo nĩ thirikari ciao. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na riboti ya Jimmy wa Muthoni kuma Nyandarua nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma thaa 7 mangĩ nĩ ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mwaũra ngwenda gwĩta my son ndona aca ũkũhũrwo mahiga njĩtagwo Wanjikũ nginyagia nĩ macambiki. It doesn't He's matter. my son. Yes. No, she cannot. Maybe she can be my in daughter. wording, no. In wording, agĩtagwo Wanjikũ ta mami wanyu. Rĩu tũngĩgwa na ona niĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ Gĩkũyũ-inĩ ona nĩ ngĩrĩ mũtumia wa Kĩrumba hau nĩ ma ĩni na nĩ Muthoni nĩkĩ kĩratũma ona niĩ ndĩ ithe wa Mũikari ũrĩa Gen Z ĩno ĩgũkĩte rĩ ndĩgũkĩte taramaanisha ũrĩa tugaga Gĩgĩkũyũ. Aca nĩguo ngugaga nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa no tuĩkĩte radical we Dr. Adrian ndekũmaanishaga Dr. Adrian by the way na Dr. Adrian wa mũgweta woinya tigĩtwo nĩ father in law wake reke tũmũheange hau ũkĩaragia na Mwaũra tondũ nĩho twaririkanĩra na nĩ ũmwe witũ rĩ. Dr. Adrian nĩatigĩtwo nĩ father in law Peter Kĩmemia Wainaina wa Rebecca nĩahurũkĩte na nĩ njũĩ nĩagũkorwo akĩhe mĩbango nĩ ndamwandĩkĩra plans na mathiko nĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na family ĩyo. Pole sana Dr. Adrian, na pass our love to your lovely wife Mrs. Kamotho nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao wa Rebecca kana Peter Kĩmemia Wainaina. Poleni sana. Yes, wagweta radical twakiririkana Dr. Adrian witũ brother wakoragwo radical mena gĩtunge na mũrigore tishia na nĩguo mandũ mũĩ mũthuri mũhoreri ũngĩmũtiga haha no mũtigĩre mwana until debate yanjĩrĩrie. Yes. Okay, nĩ sawa nĩ wega na ndagĩkena nĩ wakĩrũnga. Thengiũ mũno my son. Rĩu ũtanathiĩ my son ũkwendaga niĩ njetereire njũrie rĩu ndĩ moko-inĩ maku ũrĩa ũrĩenda na niĩ nĩ rĩkĩo ngũnyitĩte ũndũ kambe gũthiĩ twĩna podcast. Podcast ĩno ĩragathĩrĩrio nginya metha-inĩ ya mohoro no mekĩrage hau mohoro-inĩ kabite kwĩna tabarĩra njerũ podcast na podcast na kĩũria gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ tũkũragia atĩrĩrĩ karia-inĩ ĩrĩo rĩ rĩu wewe umemerekia-inĩ nĩ characteristic ĩrĩkũ ĩyo ũngĩra mũndũ agĩe nayo ona atananjĩrĩria agĩe nayo? Yes. Ingĩgarũrania njuge atĩrĩrĩ ĩ thĩinĩ wake ndagĩka ĩno amĩtige na kũu agĩũka nayo cia kĩmenyi nĩ ũcitige group ndagoke nayo na kĩrĩa gĩatũma ndĩcirie ũguo nĩ rĩrĩ ũngĩamwĩra wĩna mĩaka igana media-inĩ njorua itũ yakwa ũthiĩ ũkoretwo umemerekia-inĩ mĩaka igana kameme-inĩ rĩ
kameme-inĩ nĩ mĩaka ĩrathiĩ 13 rĩu aiyo ndauga kameme-inĩ media ndauga thaa ici Kameme FM media haya ndio rĩu nĩ twakĩambĩte ku break kidogo rĩu ũngĩongerera yo 13 rĩ na kũrĩa yarĩ ĩrĩ so in total 15 years 16 16 years 16 years yeah gutire ko break na kwa ko break the true definition ya tumetoka mbali na kina Wangonjiri na kina Gatonye na kina Saimo na kina Bishop JJ na ni 38 na ringi ndu acio to mathikagĩrĩria twĩ mũciĩ twĩ thukuru na ringi yes na ithuĩ rĩu kwĩ ũndũ mokaga magatwĩra kwanja inyuĩ na arĩa maroka nginya internship thaa ici mokaga magatwĩra Ngai niĩ ngwĩciragia ngũkora gĩthuri gĩkũrũ ndakĩambĩrĩria gũgũthikĩrĩria ngandĩko you can imagine 15 years 16 ni uraruta ni uraia mwaka 16 years you can imagine 16 years mũndũ ũcio agĩkorwo arĩ na mĩaka 10 rĩ mũndũ ũcio agĩkorwo arĩ na mĩaka 10 rĩ na 26 years so no akĩona mũndũ ikaraga turuma gũkũ mitambo-inĩ ni mũndũ manares mũndũ ũcio arĩ rwa primary ndia kwera arĩ rwa primary na nĩ athũa ini rwa karĩa nĩ agũtara na ikara hau akoya mic na akaiga kamera agũtara ma imagine ati ukaruta riu 38 hena weho 38 years ago uroya microphone agatara Bishop JJ imagine tithiaga uguo nena 24 that means that they ona ndari muciare how do you advise your father kwĩcia nĩkĩo aramatigĩire kĩrĩa makoragia mamua na heki uria arapocire akorwo nĩ ithe microphone nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ powerful mũno one kaũndũ rĩu karĩa ngwendaga kũmwĩra atige na kũu rĩ ũrĩa kũrĩ ihinda rĩrĩ ngwĩciria rĩngĩ tũthiĩte function na kũu nĩ ũthiaga ũgacemania na Baby Top ũgathiĩ na kũu ũgacemania na Gatonya wa Bongo Men Mansaimo Akata na Njũgua wa Cira andũ acio othe ũkona rĩngĩ nginya ũrĩa moka ũrĩa maingĩra ũkamarora ũkona wa no nyende kũruta kũhana tao rĩhagwo mamirioni ma mbeca marĩa marĩhagwo I want to be honest crop ĩrĩa ĩkuo media-inĩ thaa ici mũndũ ũrĩa wĩna kũrĩa thutha kana ũcio ũrenda kũingĩra nĩ hinya mũno ũgakinya harĩa mĩcara ya andũ acio ĩrĩ nĩ hinya na ndauga ũguo nĩ tondũ wake na ti ngoro niĩ ndĩroraga mũndũ andũ arĩa mena gũkũ thutha kĩrĩ niĩ na ti ngoro ndĩroraga mũndũ nĩ ũrĩa gũthiĩte gũcenjetie mbere rĩ gũtũkĩte ya maũndũ ma social media twambe tũige nginya economy gũthũka kando tondũ ĩyo nĩ fact ĩmwe tondũ thaa ici economy nĩ njũru no na media houses itira perform wega na ti ĩmwe na ti igĩrĩ nĩ ciothe kũhana ũguo across border rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ mĩcara ĩno ona ũngĩrora nginya ona arĩa andũ marandĩkwo thaa ici okũrĩa guothe mũndũ arandĩkwo mbeca iria arambĩrĩrio nacio nũkuona ũgĩgathiĩ ũkinye harĩa gacũmbĩrĩ it will take you mĩaka ta 20 kana ta kĩũguo social media nĩ yoete market share nene mũno ya traditional media houses ici cia tene koguo rĩ we expectation hiyo winayo rĩ ati ũgũka ũingĩre kameme wandĩkwo ũhane ta Baby Top kana ũhane ta ũcio ũngĩ we wonaga uga nĩ role model yaku amba ũige kando ũndũ ũcio tondũ ũgoka ũkore ground mambo ni tofauti ũndũ ũrĩa ingĩgũtara nĩ rĩrĩ waingĩra microphone ĩno nĩ powerful ruta wĩra na kĩo wĩthondekere nginya rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩu rĩ nĩ rĩgũgũteithia gwĩka atĩa kuona mbeca na kuona wĩra so ũguo noguo nĩ ingĩamba gũtara mũndũ uga I will clarify you know he's a teacher by profession so he's very strict he's a teacher graduate ndĩroria atĩrĩrĩ harĩa tũtananyita rĩ harĩa ingĩenda ũklarify mũthikĩrĩria rĩ nĩendaga gũtuĩka wa Kĩrũmba nĩendaga gũtuĩka Gatonye nĩendaga gũtuĩka Mũthikabu nĩendaga gũtuĩka wa Ngũnjiri nĩ agũtuĩka can even perform better than us
hands down 100%. Yes. Uraria uhoro wa expectations. Ni ndĩraria uhoro wa expectations. Yes. Yes, actually nĩguo natiga ni nĩnjũĩ kwĩ mũndũ ũngĩthoma mohoro wega nginya ũkĩra ũrĩa thomaga na nĩ aingĩ mũno na kũu nja. He mũndũ ũngĩmemerekia wega haha gũkĩra Bibi Top. Thaa ici nĩ tuge nĩ chance nĩ niĩ ndĩ nayo no rũciũ rĩ ngwehera hoke rĩu mũndũ ũcio ũroka rĩ na hote gwĩka wega nginya ũkĩra ũguo tũreka rĩ nĩ ũcio tũrarĩria ũhoro wa expectations icio oke ambe acige kando achape kazi athondeke rĩtwa na arute wĩra na njĩra njega atungatĩre rũrĩrĩ tondũ gũkũ nĩ rũrĩrĩ tũtungatagĩra rĩu kuma hau rĩ maũndũ maya mangĩ nĩ mekwĩrehe. Okay. Yeni. Message is home. Thank you so much. Horocio nĩ wanyũmĩrĩria mũno. Ciko gaitũ. Ona kera podcast gakũgekĩrĩirwo. Ona kwĩragwo atĩrĩrĩ podcast. Great expectations make a frustrated man. The more you expect, the more you get frustrated. The less you expect, the happier you are. With the little you get. Yes, with the little you get. Yes. So little expectation utaweza kusurvive kwa industry. I choose to be the latter. Please. And to add on what Maura said, because honestly it's very serious. Ni ũndũ wa the lifestyle andũ marenda gũikara gũkũ online. Especially on social media. Unataka uko na gari poa, uko na home poa, uko hiyo life yote ni mzuri na sisi yote tunapenda hiyo life. Nikio tokeraga every day. It is not about the experience that we have. Ategatuma ukoro ina payslip maybe njega na no turakiuga no ingikiongererwo no tukene tutingethura ni uria twanjirie riria twanjiri gutiare Facebook ino da registered day media gutiare TikTok gutiare munyanganyo wa adverts ate ingiaga kwendia macani ma LNT Kameme ni ngwika video wa Kameme-inĩ ka page ya Muthoni na ni go reach ado acio milioni imwe me hau for example koguo kwina loopholes nyingi muno cia mbeca iria ciothe ciokaga Kameme irorira. You understand? Riu gukorwo Kameme no ka invest na mishare yo yaheagwo agatonye na maraheo na asaimo thaa ici ati uguka utuike ne uheo eyo ngori no woka ugie na ritwa riu urerwo na microphone ino urute wera ta Stacy ugetwo smart toy smart world ugetwo smart world ugetwo zunguka ugetwo Cascada ugetwo receiver ukonganiriria dururu na thedi ugetwo attendance cia kodo ugetwo ni Shell ugetwo ni Health You ukongerera mushara uria ungiheirwo tondu guku ni gwa kuhe platform na brand nikio tabati kumes with your brand nigetha riu uguo wari uguo na gacwiri kauri andu a braids will call you ni ukumarihia uri kumarihia riu wathuka na clients 10 ona urihie uru muno ciringi 50 kana 100 for example ukiri na milioni imwe no expect Kameme gakuhe milioni imwe thaa ici ugiuka Kameme no gakuheire 1 million reasons cia kuinuka no gakuheire 1 million reasons for you to stay home and 1 million reasons to cross Brookside ng'ombe nĩ ciahiũkire iria Horocio ni mwega muno. Point home Point is home. Message is home. Na rĩu tondũ nayo kĩrĩ angre. No twakwa address actually Horocio ndaunyita na njĩra nene muno. Na gathiringi karĩa ũrona rĩ warĩ 10 rĩ oige 90 ndio hiyo sasa. He handũ ũngenda Mwaura acoke mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ koguo mainstream media nĩ gũtindĩkwo iratindĩkwo. Mainstream media nĩ hinya kũrũndwo nĩ digital media. Nĩ hinya kũrũndwo mũno kĩrĩa gwĩka rĩ nĩ kũhatĩka. Kũhatĩka na nĩ hatĩkĩte already nĩ turona results tondu toguo waigua ri nie ndina brand yakwa iretwo Mwaosh handu hanyanarithie guku kana kuria kungiri ndireta wa Bibi Top ngeta mundu ucio ngi ngamwira tondu ndrona page yaku ina followers more than a million ri andu acio followers ungimahe uhoro ri customer million imwe ri ndikiri sawa tondu na ingikiria ciringi 5 kuma he follow omwe ri idona mbeca icio ni nyingi na kire kingituma mainstream media ndingithira
gaka nä kagogo gatingithira my friend gätåmi nä gä kä social media nayo nä tuä kä te too toxic. Exactly. Na horo wa ona ũngĩona ũndũ social media rĩ ndũramba kwĩtĩkia ũhingũragĩra kameme news wabe confirm yes tondũ nĩ ũramenya gũkũ nĩ ũma na ũigĩrĩrĩki na gũtirĩ mĩhuhu. Ona ndona kamũhuhu kwa Kororia TV, I use an example of people that I know. Kana Nogari TV no nginya thi mainstream Dore Citizen, Dore Media Max, Dore K24, Dore Nation, Dore Standard ikorora Nairobian, sorry ndĩrari ũhoro wa mainstream doge me outshine they misinform koguo kũrĩa rĩ kũrĩa social media ningĩ no wega ũka invest na kasherega gũkorwo wĩ mwega gũkũ mainstream na kũrĩa social media tondũ nĩ gũthiĩ with time ũrĩa kũrathi gũthũkĩte na mĩhuhu na andũ kũraga andũ maheni na maheni ng'ano cia maheni nĩ gũgũthiĩ andũ mage trust ya kũrĩa koguo kũnyihe ningĩ go scale down gũke on air na he maũndũ mamwe ũtangĩendia on social media ta news ici cirathomwo ta bites cirathomwo koguo there are some top products that you can't sell on digital platforms, and then there are people still you cannot reach through social media. Social amami ukaroja sasa ndũngĩmaricho no ngenda tondũ matingĩhota gũthiĩ na thimũ cia social media mũgũnda no akue radio na thikĩrĩrie na akorwo informed just like you. Nyamũ ĩyo nĩ yatũma andũ mone nĩ tũrĩ hakiri maraiga nĩ too much brains in one place nĩ tũcirĩ na Ngoni njĩrĩte twĩre andũ matige kuga niĩ ndigũthoma ndĩrenda kũhiana Ngoni nĩ wanakoragwo naguo wa art gũkũ naguo nĩguo no nĩ mũndũ mũthomu mũno Mwaura nĩ waigua nĩ mwarimũ wĩna digiri Mwaura ena digiri ithuĩ no tũhutahutĩtie ndũkanoige atĩ ndũgathoma atĩ ũrenda gũtuĩka baby top gũtirĩ ũndũ ta ũcio tondũ no akĩigua hakiri icio Kamera na microphone yo yaku atiriri ithuĩ gĩthomo gitu nawe na Stacy tutiendaga show off kamera nayo ugage yaku we wika we mũndũ ũcio ndũnaigua reuga ũhoro wa expectation yes nĩ show off tutendaga we don't need show off atoko thomire na gũkũ thi ũguo but when you are required to talk we can stand and speak our mind. Actually ũngĩkorwo ndiathire thukuru rĩ ndingĩrĩ haha of course singekuwa hapa so no nginya uthome. By the way media rĩ ũngĩetha mũndũ ũtarĩ mũthomu rĩ gũtirĩ utakire ona ndukanero ngihejo ni graduate na no misleadaga andu hau akirega gukajorua yako ati ndirenda gutuika ngihejo graduate yake you ngwenda kuhena ngeregano na muthuri ucio umwe wari ari ngituonaga atiriri ti muthomu tari gukia akiaga we bazu ora arokuhe story yake nginya umenye athomerire Nyahururu High School when it was a national school. No ni afati kuherera Kenya tono era andu matinathome. He's our problem. Riu ono re uga gati muthomu ni muthomu. Ni andu matigathome ature relevant we. Siri ni kusoma. Kusoma lazima nigetha ruo coke wongerere tondu ikoragwo i talent talent wongerera mathomo I'm telling you inakurusha mbele mbaya. Na aria mo magire na opportunity ya kuingira kuo matari guthoma ukaigua Maina Kageni maraiga mari form 4 ni mathomire no marongerera na aria mo tutahotire ona gucoka cukuru wega tugacoka rimwe na rimwe tugeka baking ni turongererwo wisdom ni andu aria tuhostaga guku na kuhoya Ngai muno agatuhe nginya ugi ni urakirikireria haria watigeire ni ndiracokete kuona riu ndirona ici cia ngemi cigiuka wega mbeca cia ngemi ore ndirathi gucoka ndiraigua ndina ngemi ya Australia ndi kuhuruka ngaigua he Berlin karigwo tondu ndiretha wira ndarikia na gutire experience ingi ndirenda ri akaendria ni magathoma no ndagitigeire thadia make I know ndageririkana nginya uria webangite kwanja laptop kau no tuirie by the way USIU ge laptop kau kathomaga na Adrian ingiraga Teams niĩ no niĩ ndarikirie no nĩ kwari kwega mũno tondũ nĩ ndakatiagĩrwo nĩ Nigeria na makanjĩkithia homework no rĩu thomete mĩaka 5 kuu nĩngũrĩkia by the way akorwo nĩ ũrarĩkirie rĩ akĩrĩkũrĩkia we ũgĩtikotigitia na ndĩragĩka mass media
Wow. Nä tå kå rä kia nä å ndå wa hinya wa Ngai ona twebanga nä å ndå wa maå ndå kå ingä niä yakwa ya mbere ndarä kire ndekä ire haha Glory. Glory Institute of Smart Media. Akire Glory Driving School. Githie mweri. Na ngeka test Karen. Kaya Morning Glory. Mazari ya V-Sport. Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamwigana Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito uago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha Majahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha Majogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha Mamiji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# uka turumanire Mataha maitu Karibuni nyote campaign kuma Petanza Driving School oyo ni mweke otagetigithia Karibuni nyote campaign nyoratugo na uchumi package 15% discount gutwarana na mahida kumenya maigemegie Karibuni nyote campaign kuma Petanza Driving School ikarabe taboine ya Kameme kayoka Mugwaja karibuni na ndagika 33 Mava ukimenyithio ni Karibuni nyote Petanza campaign kuma Petanza Driving School uratugo na 50% discount Petanza Driving School turakuhe mweke uthomere gari nini roli bathi PSV matatu matiga tabako excavator na forklift oho experienced driver agakorwo na mweke wa gwithomithia articulated trailer tosherere Kasarani Equity Bank Santon Mwiki Ruai Utawala Kahawa West Zimmerman Ngong Rogai Kiserian Kitengela Mulolongo Vibone 0705050504 website www.petanzadriverschool.co.ke Skymart Supermarket ni supermarket irakura na njira nene muno guku bururi-ini na igathie na mbere na kwandanduka ni undu wa utungata wao mwega na wa mwanya. Skymart Supermarket riu mena honge 14 guothe bururi-ini na riu mweri wa kanana Skymart Supermarket ni marakungwira miaka 10 utungata ni mareta customers ao othe moke nigetha makenere offers na discount thiini wa honge ciothe ciao guku bururi-ini mena discount hari indo ta electronics irio groceries indo cia nyumba na indo ingi nyingi ndukahetũkwo ni offers ici Skymart Supermarket magikungwira miaka 10 utungata wikinye ruhonge o ruothe rwa Skymart Supermarket hakuhi nawe. Skymart Supermarket, the shopper's delight. ABZ Edu e-learning platform nĩ njĩra ya kĩrĩu ya gũtheremia gĩthomo nenda-inĩ ĩrĩa ĩrateithĩrĩria mũrutwo wa secondary gũkũ ũrathoma subjects ciothe na njĩra ya PDF notes, audio notes kana video lessons. Oho nĩ ĩrateithia mũrutwo gwĩka revisions ona gũthoma mathomo marĩa ũtanyitire. Kũregister ũrabatara smartphone, laptop, tablet kana smart TV. Share www.abzedu.com kumenya maingĩ ikara mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Gatano tariki 8 mweri wa kanana kambuni ya Pwani Oil ni igacera matura ma Kanjuko, Gicahomi, Gathegi, Kiandiga mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira ya gukama ugitumira Sawa Milking Jelly maguta maria makoragwo mari soft magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wona uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni Friday tariki 8 mweri wa kanana kuria Kanjuko, Gicahomi, Gathegi na Kiandiga. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 36 mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly
tumira Sawa Petroleum Jelly ni undu wa kumenyerera ngothi yaku tondu ngothi yaku ni ya bata na ni ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondu ni manyoroku wega na ni mathakaragia ngothi na njira ya mwanya ukariganirwo ni kuhunyuka. Na riu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mubacirire makiria. Gura Sawa Petroleum Jelly umuthi kuma duka-ini o yothe hakuhi nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamwige na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito uwago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha Majahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha Majogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha Mamiji Karaoke wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tikiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu Mwareki wa Wonjoria ukireherwo ni bengi ya KCB. Thogora wa mbembe ukoretwo ukiambatira kwa ihinda ria mieri 20 kirumaniririo undu uria utumite thirikari ikorwo igitikiria athondeki a irio cia mahiu gukorwo makirehe mbembe cia gathirikari niguo kunyihia ucindani wa mbembe cia mutu na cia uthondeki wa irio icio cia mahiu. Kuringana na riboti kuma ruhonge rwa ndari bururi-ini gwikinyiria muthia wa mweri muhituku wa mugwanja, kilo ya mbembe irari ciringi 71.24 undu uria wonekanite ria mwisho mwaka wa 2023 mweri wa 11 riria kilo iyo yari ciringi 71.98. Undu uyu wonekanite o riri kimera kia magetha ma mbembe kinyitite thinga thiini wa icigo itiganite bururi-ini uria ruhonge ruru rugite riu gunia ya kilo 90 ya mbembe nyumu irendio na ciringi 6,400. Kimera kia mbembe nyingi iria ciumaga mwena wa rugongo wa Rift Valley iratanywo gukorwo kiri mweri wa 10 na mweri wa 11. Ruhonge rwa uthondeki wa indo bururi-ini ni rwarahukite kumana na ikinya ria thirikari ria gucokereria waki wa mabarabara. Thirikari icokereirie waki uyu kuhitukira mathire maria makoretwo namo ma aki a mabarabara na uguo magacokereria wira-ini wao. Ruhonge rwa mabarabara niruo Kenya Roads Board rwambiriirie kuriha mathire macio kiambiriria kia mwaka uyu kuhitukira ngombo kuma mabengi ma guku bururi-ini. Kumana na undu uyu uthondeki wa thimiti na cuma ni wongererekete. Ruhonge rwa ndari bururi-ini rugite kwa ihinda ria mieri 3 ya mbere ya mwaka uyu uthondeki wa indo wakurire na gicunjĩ kia 2.1% gukiringithanio na ihinda ta riu mwaka muhituku riria uthondeki ucio wakurite na gicunjĩ kia 1.9%. Mau nimo mari kiariki-ini kia wonjoria ihinda-ini riri gikwendera wadanduku wonjoria-ini waku Sawo Gikama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri wareherwo ni bengi ya KCB. Riu ni mokite na KCB 105% mortgage financing kuria marakuhe ngombo cia nginyagia 10.5 million iria rarugamirira muciĩ waku wothe wacoka kuongererwo 5% extra ya kurugamirira mamwe ma maundu ta legal fees, insurance, stamp duty kana valuation. Ngombo ino ina fixed interest ya 9% na kuriha urahio ihinda ria miaka 25. Kumenya maingĩ na ku-apply wikinye ruhonge o ruothe rwa KCB hakuhi nawe kana wandike kiugo mortgage utume kuri 22522 kana uhure 0711 087000. KCB, for people for better. Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiru na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge no kameme kayo kamoinge. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School.
goko turakuhe mweke wa kwibundithia na ngari iria ukwenda guthoma nayo, kwanjia ngari nini, lori, bathi, PSV matatu, matigata, backhoe, excavator na forklift, na oho experienced drivers mbakagea na mweke wa kwibundithia articulated trailer. Na reu good news ni ati rere twena karibuni Nyota Petans campaign turakuhe 15% discount. Tusherere na Ikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Girigiri, Ijinia, Olkalao, Nyahururu, Nanyukie, Narok, Muranga na Kagari. Thimone 0705050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Kai magi ukana mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere ona gutu na guo wa bishori kuma Nice Rice Millers mwea. We mugori wa kinyanduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 43. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival Samedo agakwĩhorera mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njogu, John Njagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa mama mataha ma miji, Kariuki wa Kiarutara mataha ma njogu, nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mutheri. Nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds juma mothe mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavashi wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavashi ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Mafans wa mchezo maarufu wa mapigano ya mchanganyiko maarufu kama Professional Fighters League PFL, sasa mmefikiwa. K24 TV Jumamosi hii inakuletea live michuano hii ya kukata na shoka kuanzia saa 11 jioni. Let's get to Rumble. The Iron Man. Hapa ni videvu kuruka. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gĩa gũtuĩka mũrigitani wega tu, ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Rwĩmbo rũrũ no tũrĩrũrĩkia mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ ciĩhandĩte wega thaa 7:47 na niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Yes, na nigetho chef Gathemba the team master.
na ningetwo baby top na ndirerwo nĩ Ngoni wa Thoira. Yes. That is inimitable insight. Ametogo. Inimitable insight. Nĩ ũndũ wa expectations cio twakeria. Akigwa mũndũ gĩthũngũ kĩu arakere kĩndũ kauga ndirenda kũria na ta Ngoni. No kwaria utawe ta ng'ũra. Koguo very good. Thank you so much. Nĩ njũrĩ tuharĩrĩirie mũtungatĩri nĩ acereirwo biũ. Kuma tweka Reverend nĩ arathiĩ aremete. Na nĩ tũgũkonya icio. Ngwĩciria nĩ ũtungata ũraingĩha. Kĩrĩaga biru Ngoni amenye mũnene nĩ araikara akĩingĩraga ofici gũkũ. Nĩ gũkĩta gũtũcera oneke mũkenu. Mũkenu. Nĩ ũrĩa. Mũthenya nĩguo na ndamenya ndareigaga rĩrĩ. Ngona mũnene mũkenu rĩ. Ahota gũkorwo he kanyamũ tũigĩirwo. Gagũtũruta guoya no. Na nĩ amakio mũno nĩ mbirika ici ciaku. Ndarĩ oka gũkũ. Nĩ kĩgũkũ. Ndamenya nĩ ũkona cai wake abiũ. Nĩ ndĩona mbirika roria is something wrong. Ĩcingĩitĩka gũkũ studio macini hore. Akarĩkia kona mbirika kona gĩko. Ona gĩkombe oria gĩkĩ wagũrire kũ. Where did you find this one? Where did you buy this one? No rĩu aretang'eranie nawe nena andũ ngiri na ngiri cia andũ a Coco Media Max. Mawĩra. Twake macokeria ngatho. Na korwo matigĩtwĩra rĩrĩa tũragĩka wega na rĩrĩa. Ingira. Kuma tweka Reverend nĩ ũgũkonywo hĩa na nĩ ndicikonyaga. Tiga kuga you sorry. Barabara kĩ kuma tena kuna. Tu. Mokeria hau tũigue maheni weka. Konya hĩa. Konya hĩa. Yes. Agũcuke kwĩ mũthikabu waku. Nĩ batie. Tondũ nĩ ũrenda gũtũima kiugo mũno. Nĩ tũrĩkirie thaa 7 rĩu tũrarie tũgwetereire. He Saitani ekũhĩtĩte kuma mũthaiga. Ya jam. Aya, koguo Ngoni mahiũhe. Nĩ mahiũhe mũno. Harĩ mũthaiga square gũkũ ũguo ningĩ ha Globe he ngari ciaringana na thutha. Rĩu mũthigari wa traffic ndarĩ ho. Yes. No ngĩhena niĩ ndĩndakora. Nĩ watuera mũno. I'm sorry mama. Fiyo nĩ ndahera ona thikĩrĩirie ko makĩiguaga. Tondũ ndigwĩciragia ũguo. Harĩa ũndutĩire nyũmba thaa 3:40 nĩ mabara. Yes mama. I'm very very sorry. Nĩ njiguĩrwo tondũ ndagĩka 7 nĩ cigũkinya barabara wa mĩeri ndatigire maũndũ mothe koguo I'm very sober and very good. Barabara ũria mũndũ wa traffic Nĩ thikũ ona ingĩcera ndimegwetaga tondũ Juga tu nenda sero na dia get terakana me para kana timara dia patah nenda serero. Dia ko dia muikari. Wakirume maitu aithira na baba sege. Dia juga nenda serero no dia hado hariko. Yuke ha. Ni jigwirwo tha. No problem. Ni ndarekerwo. Ni watwakurekera. Thank you mama. No ndugakitwe ati ni kamumenyero. Riu mwakihoro. Asa. Okay. Umenye ni iko nyihite fiyo. Ni danyiha. Haya, munene Ango to he bills. Ihenya no kuririkania. Gutana hiuha. Ona na munyaka wakora munene acomoka tukwenda gukuga twiyugithie tubure. Ni aragita andu aria arenda mainuke tubure mutumio ni aracererwo ni wira muno ni inuke. Karibu mama. Petans Technical College ni marakuririkania we kuya mena September intake ogwo wikinye ruhonge ruothe rwa Petans akuhi nawe namba ya thimu ni 0707 490 390 0707 490 390. Duka-inĩ yothe hakuhi nawe itikira kuria gakima ka mutu wa Spencer athikiriria na umetua nyakiega marauga accepted. Tiga kuohera andu uguo na ihenya ni ukamba murarega kuohera president na ihenya uguo niki nyakiega nigetha ni nyono ati ni ndiratindirira hau marauga apology accepted. Oh Samu Gituko apology accepted. Mwire apology accepted. Ati don't worry pasi Maina Susan ni kwiganithia Maina Susan yauza camera Stacy apology accepted. Ezira ni nguo gutereire ireke dhahabu ici cie guku
Agarora kamera sipi. Twirake. Na gukuririkania Skymart Supermarket marakugwira miaka 10 na thaa ici mena discounts na offer wena wekinya ruhonge o ruothe rwa Skymart Supermarket hakuhi nawe igira Skymart Supermarket ukenera discounts and offer magikugwira 10 years. Very very nice. Na riu maundu macio mangĩ mothe twamaninira hau riu tuhorere tuigwe kiugo kia muthenya umuthi. Reverend wetu. Yes. Uhoro waku. Tina uru. Nindakira muno ni are me mwena wako. Ni wana andu aku ni ari koi. Ngai arogocwo muno. Amen. Tondu ndimwiraga ti hinda ria kwera. Ngai ndagetikira. Thank you muno. Asante sana. Nindakena muno ni kumukora. Happy new month. Happy new month to you too. Happy new month to you mama. Tutitronana. Yes. Na ngagoca Ngai ni mweri wa August. Amen. Ngai aturathimanirie hamwe. Na samoni itu ihenya muno tugithie na thikiriria aitu. Yes. Ndenda kwira mundu ti ruhiu rungi kuhotanira. Amen. Na ndenda twarie kigo muno ni familia kuri andu but ni gwenda Ngai witu athamake thini wa August no tondenda mundu ukugia na kuhotana thini wa mweri wa August in the name of Jesus. Athikirie itu mugeithike muno haria muri ritwa-ini rĩa Jesu Kristo. In the book of 1 Samuel ni Samuel wa mbere 17 number 45 na number 46 ritwa-ini rĩa Jesu Kristo. Nake Ngai athamake kugerera kiugo giake. Nake Daudi agicokia atiriri, uroka kuri nie na ruhiu rwa njora, itimo na itimo ria mwenjerere. Nie ndiroka kuri we na ritwa ria Mwathani mwene hinya wothe, Ngai wa thigari cia Israeli, uria we unyararite. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Une Daudi uracokeria Mufilisti wetagwo Goliathu. Na maandiko maigaga ati thini wa bururi wa Israeli ni kwari na mundu umwe wahuthitie Ngai wa Israeli muno na kanyarara muno uthamaki uri wathamakagwo matuko macio wa Israeli. Nake Daudi ario kamundu o kanini tu, kamundu kahuthitio thini wa family yao. Muthenya umwe agikora kwina bara atumitwo ni ithe kambi athia gatwarire ario anyina irio cia ranji. Maandiko maraiga atiriri, Daudi akora bara iyo agikora Mufilisti urarumana agiakanwo ni ngoro o toria we he kiundu kigiaga kwanyu, he mundu urumaga kwanyu, he mundu kunyaraire, na riria wamuona kana waigua ciugo ria aiga ni ugiaga na gwakanwo ni ngoro ukera Ngai urondeithia ni tondu mundu uyu ni ajonorithitie mahinda maingi, ni kuna kigongona iguconorithitie matuko maingi. Nake Daudi akimenya ni gwenda nyonithie Goliathu titimo ona kana ruhiu rungituma hotane, no he kindu njui mutoi akuite hinya wa ritwa ria Mwathani. O toria kwi mundu wi ha miaraho ya muthi ndoyo ndungi oi kuhoya, oi gutigira Ngai maundu make, oi kwira andu nie ni njui kwi Ngai, gutiramakania ni andu ariku marugamite, nie ni njui ni kuri Ngai wa Israeli. Maandiko maraiga atiriri, Daudi akira mundu ucio atiriri ati ni unyararite Ngai wa thigari cia Israeli. Ogwo ni kuonania atia kambi-ini yo ni kwena thigari nyingi, no ni athia kamaruma, kogwo ndetigirite thigari ici. Na ni kwenda kwira mundu atiriri, ni kuri andu matakoragwo magwetigirite, ni kuri andu makoragwo makiuga atiriri ati gutiri ndunginjika na Ngai ucio waku. Ndokagwo kwira ati ni miaraho ya muthi, ni kwenda witikirie na witikie Ngai muno ati ti ruhiu rwa njora ona kana itimo, ni kuri Ngai o matuko maria unyararitwo, o matuko maria Ngai ahuthitio, o matuko maria wiragwo atiriri we na mahoya makure gutire kundu ngindwara. Ndoka kwira mundu atiriri ona agikorwo Ngai waku ni anyararitwo, ni kuri hinya wa Ngai ukaga. Ngai ni arekaga munyararwo, Ngai ni arekaga uhuthio, Ngai ni arekaga andu maria oru iguru riaku, Ngai ni arekaga ukinye hindi ya gutahwo, Ngai ni arekaga unyitwo. No riri matuko ni makinyaga Ngai akegocithia. Maandiko mwari wa 46 raiga atiriri, umuthi uyu Mwathani ni agukuneana moko-ini makwa, nguhote ngurenge mutwe na he nyoni cia rĩera-inĩ na nyamu cia gĩthaka ciimba cia thigari cia Afilisti. Thĩ yothe nĩ kũmenya atĩ kwĩ Ngai wa Isiraeli. Nake Daudi akĩra Mũfilisti ũyũ, ũmũthĩ
umuthi kuri mweri 6 umuthi naho wa Ngai rathamaka akira Mufilisti nigukuneana moko-ini na njoke nguhote ngurenge mutwe na henyo ni cia rera-ini nyamu cia githaka cimba cia thigari cia Filisti. Ogwo ni kuga atia to Mufilisti uyu ingihota nginya thigari cia Afilisti. Ni kuri mundu ndirenda Ngai wakwa kuonekanire the other imenye ati ni kuri Ngai utungataga ti ruhiu rwa njora ona ti kwerutanira ti icoka ona kana itimo ni hinya wa Ngai utumaga mundu ahotane. Ndakuhoera Ngai thiini wa mweri uyu wenana Ngai arokuoya hotani na kuromenyekana ati ti waturaga ni Jehova uturaga thiini waku. Gerarathima kiugo giake na rio ritwa riake rirotura rigocagwo riu na tene amina. Rekei tuhoe. Ni twagucokeria ngatho muthamaki wa thamaki. Ti hinya witu ona kana icoka no ni hinya waku mwathani. Umuthi twatangatha ni kuri menyekana ati thiini wa bururi wa Kenya thiini witu ati uri Ngai hamwe na ithwe. Twatia kiugo giaku ni toni njui muthikiriria wakwa na mundu wothe Ngai witu wagwata kunjigwa muthenya wa muthi Ngai ni wa muyohotani ni gukumenyekana thiini wa bari yao thiini wa wira wake thiini wa ciana ciake thiini wa kiiko giake ati wewe Ngai matuko ma kunyurura na kuhuthio ni makinya muthia ni toni njui Ngai ni ukumahotanira thiini wa ritwa ria Ngai ithe murio na roho mutheru kuhoya na kurathima kiugo kia Ngai. Amen. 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 Thank you so much, Pasi. Reverend witu ni ngatho muno ni kiugo kiu. Na tukauga take home itu umuthi. Ati we ugaga tu ni Ngai. Ndukauge undu ungi. We uga tu ni Ngai. Ni Ngai wahotanira, ni Ngai wanginyia hau. Ni Ngai. Thank you so much. Amen. Ni ngatho muno ni twacokia ngatho ni guturathima na kiugo kiu na riu ri tugakwendithiria muthenya mwega na wathie ona kiumia kiega twanane next week na wathie church makinyerie ngeithi citu gwitagwo Shiloh Mountain of Prayers. Yes. Kanitha wa Ngai Shiloh Mountain of Prayers so haria Ngomongo Njatha-ini na nitukoragwo na service umuthi na muthenya Friday prayer and counseling na Sunday service kuma 8:30 tuthiete gukinya 7:30. Ngai ararathima cirika aria othe manyendete na aria mokaga na aria magoka na aria moka thutha uyu gituhe namba yaku oye na wina tha njega muno atiriri Tikuji turaiga guoko ni ndona ugikuoya iguru tondu ni ndiragite na giconoko muno matuko maingi he andu maranyururaga makanjuria niki guoko kwi empty uguo na muthoni msoho theno ni gathiriirio muno na ndiramira ti ya guku ni aruraya ena landing bill gatho ningi tha ni very prophetic ni ikoragwo ikirorera mundu maundu make na koguo thengi ni kuhetha na kunyonithia ati jikarage ndeiguite tondu ni tweiguaga tha thita tukeigua tha kenda na tukeigua thinacara. So thank you so much. Ngai wakwa arokurathima na andu a Ngai na tha njeru mutikariganirwo na mukihura namba niri kuo mundu wa Ngai namba ni weno na kindi na thina wa kuoya thimu ni 0721 714 272 wega kahora 0721 714 272 Reverend Beth Washege. Reverend Beth Shege wa Barea Besha nena tha njeru for your information. FYI kwire ndalekira no ino ndikira mwana wa besa ni oneta Ngai mwana wa besa ne mwana ne mwana go ya murathime muno na msoga yaro gutuga no tugi mwingi amwe na mafans maitu ale makorete makeni support. God bless you. Thank you. Happy new month. Happy new month. Thank you Shalom so much. Yes mkubwa na hivi wakubwa ri tumekafunga gosh Gathaiya Dennis ngoni wa Thoita umuthi marasha jamukira on ground wako Mlanga wako pale panaitwa this afternoon wako Mokoyo wako kwao wanapenda kwao Murang'a na tutatumbuizwa na Joyce wa mama
See you. Bye. We are listening to you. Mokoyo Muranga. Umirai Mwone Jabashianyu. Gadaya Dennis, the sheriff. Goni Wadoite. I call him Ole Matope. Na Joyce wa mama. Mageturutira wira ucio. Mwena ucio maharahare. Situkanio goko. Tuonekana nĩ tũgũkĩona mĩcara. Aithio tũgethe njorua ya rũciũ. Ĩkuo. Yes. Nĩ part 3. Ũretha kũ? Nĩ niĩ thĩna mantu ya gwetha njorua. So tucemanie mũthenya wa rũciũ. Bye bye. Much love. We love you. Much love.